Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ wa Rũma. Gwitũ mwĩ mũtoma njĩtaga Njenga wa Mbũi. Good morning. Njamba wa Mbũi. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Ũrĩ ho mũndũ witũ? Nĩ andũ ndiũĩ kana nĩ moĩ onayo ĩtagwo Ĩĩ na mũndũ na wa mbũi. Na arĩa mendaga ithako na niĩ meciragia ndirĩ mũmbũi. Ĩĩ. Ĩĩ no ndĩ mũmbũi. Mbarĩ yao? Mbarĩ ya Ngararo. Ah, very nice. No Niĩ ona no nĩndatuire no kaũndũ by the way. no gwĩkirithia ndĩkirithagia. Ndatuire atĩrĩrĩ. Eh, ciana ciakwa rĩu irĩtagwo ambũi a mbarĩ ya Njenga. Ehe. Tondũ mbarĩ ya Mbu nĩ ĩnenehire mũno. Twahota gũthiĩ ũguo ũigue nĩ mahikanirie wenyewe kwa wenyewe. Ona kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ tũmĩgiro tũkoraga andũ. Koguo no wega kwĩyamũrania rĩ. Tondũ mũthuri ũcio wetagwo Mbu agĩũkĩte okĩte okĩte. Agĩkora mbarĩ ya Marigũ, mbarĩ ya Igi. Rĩu rĩu gũgĩkinya handũ nĩ ndĩrenda gũkoragwo na ambũi. Mbarĩ ya Njenga. Mbarĩ ya Njenga. Nĩ ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ ũhoro hena mũrutwo wĩ nake gĩtonga gĩa kũrĩa kwanyu. Hau ũguo mwe mũto. O harĩa mwe mũto. Ndiũĩ nĩ wakĩnyita nĩ andũ arĩa marakĩnjĩra. Rĩrĩa mbu ĩgakiugwo na magetĩka. Ndimwĩrĩgĩte tene. Ndambia kũrikurutia andũ na Kamau wa Kang'ethe oiga atĩrĩrĩ, gwakinya hĩndĩ ĩyo akaruta wĩra na thakame na indo na hinya wake wothe hamwe na rĩtwa. Atĩ mĩraũ yothe ĩgakorwo ĩroretio mwena ũcio. Ĩĩ, no ndĩramũria no nginya amĩnyonie. Ndĩgagĩkorwo nĩ hĩtũke nĩ technology. Ĩĩ, ĩĩ. Kũririkana Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri atwarĩte mũraũ warĩ mũnene mũno. Ĩni. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ wĩna ngeithi. Very nice. He mũthuri wĩtagwo Maina, mũrata wakwa aranjũria, Kamau rĩ, nĩ aragia ta gwĩting'ũria mũno. Nĩ wa kũrĩa ũmathera. Na Kamau nĩ ekwenda kwaria ta gwĩting'ũria. Nĩ indo na rĩtwa. Ũyũ mũgeithie mũno. Rĩu hakĩrĩ kuo. Ndikĩrĩ na ũru, maũndũ merĩ Njenga, ndĩrĩtwo mũno ngũgeithie. Ndatũmwo kĩama. Kwĩna athuri, ririkana twĩna professor twaragia mũno maũndũ marĩa ma affectaga Rift Valley. Koguo hena athuri ngwĩciria ngũ connect. Amwe nĩ a kũrĩa mĩaki-inĩ, angĩ business community, angĩ, you know, there are many. Na nĩ athuri maumĩte rĩrĩ. A significant community living outside mũno mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, thĩinĩ wa Central Region rĩ, mũno makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara. Nĩ gũthiĩ gũtaha. Matũra ma Laikipia, Nakuru, Kajiado, Uasin Gishu, Trans Nzoia na Bungoma. So rĩu residents elders acio rĩu nao na business community rĩ, makoretwo makiuga atĩrĩ, o ũrĩa nanyu mũrebanga gũkũ rĩ, tondũ interest citũ itikoragwo ihana cianyu. Ya, nĩ tofauti mũno. Wathiĩ Laikipia. Wathiĩ Laikipia rĩ, mathĩnanagia nĩ mahiũ, aici a mahiũ na other. So matirĩ na kahũa, matirĩ na macani. So interest cia andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Laikipia ti icio i thĩinĩ wa Central Kenya. Yeah, very true. Rĩu bakiuga atĩrĩrĩ, so over 90% mariraga na biacara na nĩ ũkameta haha. Na mũno marendaga gũkindĩra mũthuri ũrĩa ngũgwetagĩra haha wĩtagwo Kabaikũ Wainaina. Na akĩnjĩra nĩ ũrĩkĩmwĩta mwaranĩrie. Na tondũ wa kĩndũ kĩmwe ũkorwo arĩ mũmbunge wa mbere nominated. Na kũgera ũhoro issues ũcio nĩ ũndũ. Kaũndũ ga kerĩ nĩguo tũtonye tabarĩra rĩ, kwĩna ndeto nyingĩ mũno iria irathiĩ na mbere gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Nao ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũmũthĩ kũrĩa president arĩ. Ũmũthĩ e Wajir, nĩ Wajir? Nĩ araumire Wajir. Ũmũthĩ e Gĩthumo. Ala, katuĩkania narua atĩa nyingĩ? Event ĩrĩa ĩretwo Ciala Resort, Ciala Resort Kisumu, gũkũ gũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũ unlock agriculture, tourism and blue economy in the region. O mũkĩaria maũndũ manyu. Na rĩu rĩ, megũkorwo makĩ focus on agriculture, trade, agribusiness, energy infrastructure na mũno maũndũ ma marĩ nja wa siasa. Nĩ no chief guest nĩ president, special guest nake nĩ Raila Odinga. Of course. Haya, kwĩna magavana, kwĩna ministers eri patron wa gĩthomo na wa Ngirigaca. wa Ngirigaca no wa nginya wa ũyũ wĩtagwo Eliud Owalo. Kwĩna magavana matano, kwĩna gavana, CO, council governor Professor Nyang' Nyong'o, othe magavana atano. Kwĩna ministers makĩria ma kĩndũ 20, kwĩna ma principal secretaries. Mũndũ wakwa ndarora handũ na nĩ 10 na kĩndũ mandĩkĩte atĩrĩrĩ harĩa, "Nyanza Rising Again, Nyanza International Investment Conference." Twagweta maũndũ macio, Njenga, nĩ tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, o mũkĩhũraga siasa waha gwĩkora hihi matũra marĩa mangĩ nĩ marebanga na njĩra ĩngĩ. This is an investment conference. Ndiũĩ nĩ rĩ Central Kenya ĩgakorwo ĩna investment conference. Ndeto ta icio ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ Tũthagumie. o tiga thĩinĩ wa Kĩmoro University. Thimũ 26 17. Mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ ene nĩ ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Mũndũ ũgũtonyerera ngũĩ ene nĩ ta mũndũ ũkũnyita ngui matũ. Twĩragwo tũtikongerere, no niĩ nĩ nyongagĩrĩra ndũnyũ. Ona hena mũndũ ũngĩ bata wakwa njaga atĩrĩ, mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ ene nĩ ta kũnyita kĩgui matũ ndũnyũ. Ũgũkore kĩgui gĩkomete thayũ, no nawe ũragĩethana na matũ no nginya gĩkũrũme. Ũkĩgambie hujo na no gĩthamie ndũnyũ. Yeah, of course. Kwanja ndũĩ harĩa, ndũĩ kwanja kĩagĩa guoya no harĩa kĩriumĩra. Tuna ndagĩtarĩ Elizabeth Jerry wa Mwangi. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante. Ũrĩ oho? Eh. Waria kahora. Kahamaka. Wakora wakora. Ithagumia rĩu rĩa kwĩtonya. Nĩ ithagumia kana nĩ andũ arĩa wakora gũkũ? Karibu sana, doc. Asante. Eh. No gũgũthikĩrĩria. No ũkoragwo kũ? Na, ni ndĩ ndagĩtarĩ Njeri, ngoragwo kũrĩa Equity Afya ya Utawala na Ruai. Area yaku ya specialization? Na thondekaga twana. O twana? So the pediatrician? Pediatrician. Kwĩna speciality kana nĩ twana tuothe? Aca, nĩ pediatrician, general pediatrician. Pediatrician, ndagĩtarĩ wa mwana rĩ, no twenda mũndagĩtarĩ okaga twĩra ndagĩtarĩ ũrathondeka twana rĩ, akoragwo arĩ ũ, kana athondeka kĩ, athondeka twana twa mĩaka igana, kana nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ maita maingĩ mũkoragwo mũkĩrora? Kana no njĩtĩre kĩmwana kĩrĩa gĩakwa kĩa mĩaka 23 ndũngũĩte wĩ pediatrician, ndĩ njuge, ta pediatrician wa Kana 18, ciĩtagwo young adult. Ũkũmoya kuma ha nginya ha? Reke tuge tũmoyaga kuma maciarwo na tũgathiĩ nao all the way nginya makinya mĩaka 18, no kũrĩ arĩa magĩkinya nginya mĩaka 21 na bado marenda gũcoka harĩ ndagĩtarĩ wao, tũtimaingataga. At 21? Yes. Okay. Yeah. Rĩu kũringana especially ciana iria ciĩna mĩrimũ chronic, ta diabetes, asthma, nĩ mendaga gũcokerera harĩ ndagĩtarĩ wao wa ciana, so tũtimaingataga, tũthiaga na mbere nao. Yeah. Gũtuĩka ndagĩtarĩ wa ũyũ tũmuoe as a resident, no twendaga twake na ndagĩtarĩ tondũ ĩno nĩ university, twendaga gũtheria kũrĩ andũ nĩ atuĩtire. Gũtuĩka ndagĩtarĩ wa ciana, ũgũthoma kũ kana ũthomeire kũ? Mũthomaga mĩaka igana? Ũgũthoma mĩaka 6 nĩguo ũtuĩke ndagĩtarĩ wa general, ũrĩa tugaga general doctor. Ũcoke wĩke ĩyo monaga ministry ĩkĩaria ĩtagwo internship. So wĩke internship nĩguo ũrute wĩra na mandagĩtarĩ marĩa mangĩ na ũhote twĩragwo kũnyita metagwo wĩra. Intern doctors. Yes. Arabu kumia hau no ũrute wĩra ta general doctor hanini, ũcoke ũcoke cukuru mĩaka 4 nĩguo ũthomere. Rĩu we ũthomete igana tondũ twakuona wĩ mũnini. So internship wathoma 6? Athoma 6. Ũcoke ũthiĩ internship ya how long? Ya mwaka 1. Koguo ũrĩ 7 tondũ ũrĩ o thukuru. Yeah, even ũrĩ o internship. Thukuru bado. Coke ũtuĩke general practitioner kwa kahinda kaigana atĩa? Neke tuge cukuru nyingĩ cikwĩraga mĩaka 2 kana 3 nĩguo ũkorwo wathondeka andũ na wamenyera gũtuĩka ndagĩtarĩ. Koguo ĩyo nĩ mĩaka 10, ũcoke nyingĩ ĩngĩ 100? Ĩngĩ 4. Ũyũ nĩguo nyingĩ ũtuĩke pediatrician. Ĩyo nĩ 14. Nĩ ũkenda nyingĩ gũthiĩ ũtuĩke hihi surgeon, nĩ tũrĩa gũkorwo na ndagĩtarĩ surgeon wa ENT. Rĩu nyingĩ hau naho nyingĩ ũthiĩ wongerere ĩngĩ? Reke tuge surgeons makoragwo me Matihana kwĩ mũndũ wĩtagwo physician na kwĩ mũndũ wĩtagwo surgeon. Rĩu haha warĩkia gũtuĩka ndagĩtarĩ wa general doctor rĩ, wacoka cukuru nĩho ũthuraga ũkona kana ũrenda gũtuĩka physician. Rĩu watuĩka physician no ũthondeke ciana kana ũthondeke andũ agima. Na rĩu kũrĩ arĩa macokaga magathiĩ mageka surgery. Rĩu acio icio different surgery, no ũtuĩke neurosurgeon kana ũcio wa gũthondeka matũ na mũmero, and so forth. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo, njenga-rĩ, to kwĩ andũ mathakaga na rĩtwa ndagĩtarĩ, na tũkwĩra andũ nginya rĩrĩa matũ mao makaigua atĩ ndagĩtarĩ nĩ akoragwo athomete makĩria ma mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Koguo ũhoro wa kwĩĩta ndagĩtarĩ nĩ kũhenia mũingĩ. No nawe mwenyewe unaigua ĩyo nĩ mĩaka ĩrahũra 14 njenga. Koguo ũgwambia wĩna mĩaka 20 hakuhĩ ũgĩthwa waku wothe wĩ cukuru. Koguo nĩ twacokia ngatho ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia, karibu sana. Asante sana. Ĩ, ũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ oho ĩ. Na tũtirĩ na ũru rwaka, tũrĩ o kuo, na ngagĩcokia ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ. Ndagĩtarĩ, ũmũthĩ tũrenda kwaria maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ wakĩigua nĩ tũkũhithia mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mĩmero, ũhoro wĩgiĩ ENT. Hihi nĩguo nake ndagĩtarĩ akĩnyitĩrĩre kuma harĩa twarutire, nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩkomagĩra ciana. Hihi no ũtũririkanie tũgire atĩa kiumia kĩrĩa gĩthiru? Ah, reke ngerie kũririkana wega. I think hĩndĩ ĩyo twarĩ na ndagĩtarĩ ENT, ear nose and throat specialist, na mũno mũno twaragĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩafectaga kuma mũtwe nginya haha ngingo ciana. Nĩ aririe especially twarie ũhoro wa ngaĩ, to ngaĩ nĩ ciafectaga twana, nĩcio first line of defense, especially rĩrĩa irio iraingĩra kanua na rĩrĩa kana kĩmwana nĩ kana ge kanini gũtang'atang'a nĩ kuoya gĩko kĩu mwĩrĩ ũga defense hau nĩ tukiuga nĩ ituĩkaga infected, na ingĩkorwo nĩ ira affect ika affect mwana atĩ akarara akĩongoya ũtukũ akĩremwo nĩ kũhuhia, it is necessary rĩu cionwo nĩ ENT na irutwo. Nĩ twaririe ũhoro wa ngaĩ, nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩ, adenoids nĩ kũrĩ iria twĩtaga tonsils. Homa nĩ affectaga ciana nyingĩ, na mũno mũno tũgĩkania aciari especially ku avoid gũthondekaga ciana, tondũ gũtirĩ kĩndũ tugaga children are not small adults. Ciana nĩ irĩ mĩthondekere, na nĩkĩo ũrona ndagĩtarĩ arathiĩ mĩaka ĩyo yothe tu amathondeke, na ũrĩa ũngĩthondeka mwana tiguo ũngĩthondeka mũndũ mũgima. Na so na ona ũngĩrora ciana nyingĩ ikuaga especially before makinyie mĩaka 5, most of those ikoragwo iria twĩtaga unforced errors. Unforced error nĩ mũciari rĩngĩ nĩ athire athondekera mwana, nĩ eroreire mwana, kana rĩngĩ nĩ athire athondekwo ũrĩa gũtakinyanĩrĩtie, na gũkaya gũkorwo na bad outcomes. Nĩ twacokire tũkĩarĩrĩria kaũndũ, na ĩno nĩ own experience. My son akĩrwara ũtukũ mũno, fever itarathira, kuga nĩ ararĩo nĩ nda, na ararĩo nĩ nda, ũkona ĩnyita rĩmwe o rĩmwe ũguo akauga nĩ nda. Tũkĩmũguthũkia thibitarĩ ũtukũ about 4 a.m., na twakinya kũu twakorire raini ya andũ angĩ aingĩ mũno, tũkĩrwo kwĩna kĩndũ kĩretwo stomach flu. Ndiũĩ kana nĩ experience ĩno na stomach flu nĩ kĩ, nĩ kĩ kĩhinda kĩmwe thiĩte ĩkanyita ciana ũguo kahinda-inĩ gaka, ndagĩtarĩ? Nĩke tuge cukuru ciahingũrwo na ciana ciacoka cukuru, nĩ gũkoragwo na tũmĩrimũ, na nĩ ũkuona nĩ makĩgĩa homa, makagĩa na thĩna wa kũharwo na gũtahĩka, na ĩno yũkaga mostly tondũ wa gũkoragwo na virus, na virus tondũ nĩ spreadaga na ihenya harĩa me cukuru nĩ ũndũ wa ũguo marathaka hamwe, rĩngĩ matirethamba moko. Koguo kaingĩ ciana ciahingũra cukuru, the first 3 weeks kana mweri wa mbere, nĩ ũkoragwo ciana cikĩrwara mũno, na moka thibitarĩ rĩ, ũkoraga mĩrimũ ĩrĩa maragĩa rĩ nĩ ihanaine. Koguo makona ũndũ ũmwe ũhanaine, ĩrĩũka rĩtuĩke ĩrwo rĩu ĩno ti flu ĩrĩa tũĩ, ĩno rĩu nĩ stomach flu. Nĩkĩ tuge virus yaingĩra mwĩrĩ rĩ, no ĩ affect either gĩthũri kana njĩra ya irio kana any other part of the body. No rĩu ũrĩa gwĩkaga, he virus ciendete njĩra ya irio na kwĩ virus ciendete mahũri. Koguo kwĩ virus ĩgũka, toguo COVID tuonaga ĩgũka ĩgoka mahũri-inĩ. Nĩ kũgĩa ĩngĩ ta norovirus, ũgakora ciana nĩ gũtahĩka na kũharwo kana kũrĩo nĩ nda. Okay, chimbaga wĩra. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũngĩtonya mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũkoraga hena ka pharmacy, tũtawa ka ũrugarĩ, angĩ twa painkiller, twa tũtwĩ na nĩ tũciũĩ, cetirizine, they are theirs, paracetamol, we nĩ ciũĩ ndawa icio ciothe. Ũcio nĩ ũgwati kũrĩ mũciĩ o wothe wĩna mwana? Ndingiuga nĩ ũgwati, tondũ nĩ harĩ na kĩrĩa, na nĩ wega gũkorwo na ndawa imwe, na ta ndawa cia rugarĩ ta ũcio wagweta ta paracetamol, nĩ wega gũkorwo nayo, tondũ he ciana cigĩaga rugarĩ, toguo uga mwana akĩgĩa na rugarĩ akagĩa na kĩndũ twĩtaga convulsions. Koguo gũkorwo na ndawa icio cia first aid mũciĩ rĩ, nĩ wega gũkorwo nacio, ũkahe mwana ũgĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu harĩa thĩna ũkagĩra rĩ, andũ aingĩ makũiga ndawa ĩno, na rĩu nĩ atuĩkire ndagĩtarĩ, amenya mwana akorora agakundia cetirizine, mwana aturwo nĩ nda agakundia ĩno, nona na ndarathiĩ thibitarĩ, arahe mwana, arabu magaikara mũciĩ. Rĩu rĩ, wahe, ta rĩu tuge mwana nĩ agĩa rugarĩ, nĩ wamũhe Panado, ndũnathondeka mũrimũ. Watũma rugarĩ ũthiĩ thĩ na ruo rũthiĩ thĩ, koguo mũrimũ ũrĩa no ũrathiĩ kwĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtheremaga. Ũgĩtheremaga. Ĩ rĩrĩ, he tũtawa tũngĩ, ndiũĩ kana nĩ tũtũraga tũikagio ciana na thutha nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Tũu nĩ ũbatiĩ kũiga mũciĩ? Nĩ tuge nĩ ngoretwo ngĩ discourage atumia gũkorwo na ndawa icio, tondũ ndawa icio nĩ ndawa ciagĩrĩirwo gũtũmĩrwo thibitarĩ. Arabu thĩna wa ndawa ici cia ruo na rugarĩ rĩ, kaingĩ aciari matiũĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũciheana. Rĩu ũgakora mwana auma na rugarĩ thaa 2, akamũhe Panado, thaa 4 akaigua bado mwana ena rugarĩ, akamwĩkĩra kau ka nĩ ka rugarĩ, gakorwo ge ka rugarĩ na ruo. Rĩu ũgakora by the time arakũhe story ĩrĩa araheaga mwana ndawa ĩyo rĩ, nĩ amũ overdose rĩ. Kau nĩrĩ wĩragwo rĩu ndũkũheo ta ici paracetamol ici cia cia ũrugarĩ, ĩkĩrwo kau kana thutha? Rĩu tũmũheaga Ĩtagwo anoke? Ĩ, suppository. Nĩ ta ĩkoragwo ĩheanagwo ta emergency. Ta rĩu ũngĩkinya thibitarĩ rĩ, nyone mwana waku ena rugarĩ rĩ, ndĩ harĩa na nurse rĩ, nĩwe ũgwĩkĩra ndawa ĩyo. Hĩndĩ ĩyo gũkorwo ta rĩu ona no tũcoke basics cia rĩrĩ ũrugarĩ rĩ, so nĩ batiĩ gũkorwo ndĩna thermometer nyũmba? Ĩ, nĩ wega for especially he twana tũtũ tũnini, tũtũ twa mĩeri tũtakinyĩtie mĩeri 6 rĩ, kaingĩ kũhutia mwana no uge ena rugarĩ na ndarĩ rugarĩ. Koguo no ũkorwo na thermometer nĩ njega. In fact, niĩ nyendete aciari makĩnjĩra nĩ thimire na ndona ciuma 40 kana 39. Nĩ wega handũ ha gũkorwo nĩ arangeci, tondũ ti andũ othe, atumia arĩa tene nĩ moĩ ciana cikĩgĩa rugarĩ. Thaa ici A maitũ. A maitũ nĩ moĩ. Mũndũ aikagĩrĩra guoko. Aigagĩrĩra ũguo. Ũguo. Kaigua, ha. Ũyũ akanĩte. Atĩ kana maitho nĩ Na hĩndĩ ĩyo no mũthae na nguo nyingĩ mũno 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 mũno. Yes, koguo no nĩ wega gũkorwo na thermometer mũciĩ, no ũgathima nĩguo ũgĩthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ rĩ, wĩna kiwango kĩa rugarĩ kĩrĩa wonire e mwanayo mũciĩ. Na ũrugarĩ ũrĩ igũrũ rĩ, nĩ centigrade cigana? Ũrugarĩ ũrĩ igũrũ harĩ ciana nĩ kuma 37.5. 37.5. Ĩ harĩ mũndũ mũgima? Harĩ mũndũ mũgima no nĩ 37.2. Ũkĩona mũndũ mũgima agĩkinyia 37.5, ena rugarĩ. Nĩ rĩ kũrĩgĩa na convulsions? Rĩu ciana cianjagĩrĩria kũgĩa na convulsion yakinya 38. O digiri 1 tu? Yes. Ciana cikoragwo ci very sensitive, no ti ciothe. Ti andũ othe magĩaga rugarĩ makagĩa convulsions. He ciana, na nginya mamu wa mwana nĩ amenyaga, tondũ nĩ agũkwĩra kana gakwa ka mbere kagĩa rugarĩ nĩ kagĩa na convulsions. Na atĩ nĩ ithũkagia Hakiri. Ĩ nĩ ithũkagia hakiri tondũ wa rĩrĩ, anytime wĩna convulsions nĩ brain ĩraruta wĩra na ihenya mũno, koguo at that point brain ndĩrĩ na oxygen. Koguo nĩ kũmaanisha nĩ he tũ cells twa brain tũrakua, na every time wagĩa na convulsions tũ cell tũgakua, na brain ndĩripeaga, ndĩformaga new cells, koguo twakua nĩ ũguo. So that is an ĩgũkorwo ĩ injury harĩ brain. Thĩinĩ wa formative stages. Yes. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩ hau nĩ athea ciana ibatithagio special, ciana special needs, no ti tondũ nĩ ciaciarirwo ciĩ na ũndũ ũcio, no nĩ tondũ hihi wa ũrugarĩ watũmire igĩe na ũgũ mũna. In fact, kĩrĩa harĩ Kenya rĩ, those are the most cases. Ũgakora so ũkoria mamu wa mũndũ, agakwĩra rĩngĩ thikũ ya gatatũ mwana nĩ agĩire rugarĩ, tũgĩthiĩ tũkĩgũra ndawa hau chemist tũkĩmũhe. Rĩngĩ ũgakorwo rĩu ndwathondekire mũrimũ ũrĩa wega, rĩu ũgĩthiĩ ũkĩ affect kĩrĩa mũtwe. Ndagĩtarĩ, health seeking behavior, andũ aitũ no igua tũkiuga atĩ haha twĩna kabamacĩ nyũmba, no akĩigua twĩna icio tũtabura twa ano, ũguo tũga kũhutia. Ĩhĩ, angĩ makauga nĩ ngwenda herd immunity. Herd immunity atĩ nĩ ahaya ũrahaya ta thwariga, atĩ rũhao nĩ rũkũmenyera mwĩrĩ, mũgatũma haya haya kahaya nginya atĩ ũmenyere mwĩrĩ. Arĩa angĩ ningĩ ũgakora ciana ici rĩ, ũgakora ta cukuru narĩ o ta kũrĩa thibitarĩ kuga kwĩna hospital ke nĩ pneumonia ũguo wĩtaga? Acquired pneumonia. Acquired pneumonia. Ũgakora atĩ nacio cukuru rĩ, atĩ nacio nĩ ta ĩrĩ viruses njenga ciakorereire. No ta rĩu ciana cirathiĩ grade cigana ũna nĩ ũndũ atĩ environment ĩyo rĩ, atĩ kwĩna ciana itũraga nacio irwaraga. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Well, leave it to the professionals. Yes. Twagĩrĩirwo nĩ atĩ especially ciana, tondũ nĩcio tũrarĩrĩria haha, ona andũ agima, nĩ atĩ mwĩrĩ ndũgokĩra ũkwĩre ũkĩra nĩ ũrwarire. Kaingĩ mwĩrĩ ũkwaragĩria thuru, rĩngĩ ruo, rĩngĩ ũgacoka ũgakwaria, especially fever, na gũtirĩ mũndũ in their normal senses wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka ũrugarĩ, either nĩ wa mwana kana nĩ wa mũndũ mũgima, atoĩ nĩkĩ arathondeka. Fever ti diagnosis necessary, nĩ ndariri ya ũrĩa kũrathiĩ na kũu thĩiniĩ. Na tondũ ndagĩtarĩ nĩ aria ũhoro wa especially wa twana tũnini, kana kanini especially gaciarwo nĩ gatikoragwo na immunity na gakorwo environment ng'eni, na kĩndũ gĩothe kana gaka karoka nakĩo nĩ kageni mwĩrĩ, no nginya ũgĩe na that acquired immunity, na nĩkĩo tũheagwo njanjo. Mũciari angĩhĩtie cirie tondũ mwana ena fever amũhe ndawa, thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ mwana ũcio rĩngĩ auma na kaũndũ kauma na infection, na nĩ wa wera mwĩrĩ ũtige kũmaka. Basically gũtreat fever nĩ ta wĩna ngui mũciĩ, aici moke wĩre ngui tiga kũmakũgĩra, aya nĩ ndĩmoĩ megũkua kila kitu. So niĩ njonaga mũndũ agĩthondeka fever atoĩ nĩkĩ, ngaigua guoya na ngaigua ngaigua ndethithimũkwo, tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ mwana ũcio ena meningitis, na meningitis nĩ infection ya hakiri, na twana tũu especially tondũ tũtihetwo immunization yao, njanjo ciothe itirĩkĩte rĩ, nĩ wagathondeka wakahekera mwĩrĩ tigana na thĩna. Meningitis bacteria ici nĩ tũciũĩ. Kana gaka nĩko kau ũkũigua gatuĩkaga special needs na gaciarĩtwo wega, to hakiri ciagĩa infection, by the time ũratwarĩra ndĩgĩtarĩ, by the time karathondekwo, kana kau gegũtũra na conversions, kana kau gatikaria, kana kau gegũtũra rĩngĩ na disability ingĩ we warehire wĩ mũciari. So it is very important, ona tũkĩaragĩria ũhoro wa health seeking behavior, andũ matige kũ access ndawa na gwĩciria ndawa nĩ irio. Ndĩronire ira, it was yesterday, mũthuri ũthondekete mũtwe kuma cia mwanake ũcio nĩ kĩndũ 39 ũguo, na akwĩraga niĩ ona ndarĩ high school my dad nĩ atũraga tũgĩthiĩ handũ hothe atũraga akuĩte Panadol na Headaches. No mũthuri ũyũ kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ agĩire pressure ta mĩaka 20 mĩthiru, ona ĩkũ realize pressure ĩno rĩrĩa higo iroka kũrehe thĩna. So angĩathire mĩaka ĩyo 20 arorwo mũtwe nĩ kĩrĩ, that's it, pressure nĩ ĩngĩathondekirwo na maũndũ mothe mangĩrĩ mega. So health seeking behavior itũ nĩ ĩracenjia, no nĩ gĩcenjagia rĩ kũrĩ andũ marĩ o kũrĩa kũmenya mũno, tondũ Dr. Google rĩ nĩ okire kũmateithia atĩ ona angĩenda kĩ mokaga na ndagĩtarĩ no akwĩre mokaga na ndariri na ndawa na kĩ. Ũkaiguaga agĩũka nĩ ta egũka gũ-confirm tu ũrĩa wothe onete. O araria agũthikĩrĩirie. Agũthikĩrĩirie ona amwe Nĩ ũndũ wa harĩa agũthomete. Harĩa gũthomete, ona rĩngĩ kũiguithia mũndũ ũcio aca ti ũguo ũrauga rĩ, nĩ na gũkũ rĩ, ĩkoragwo wĩra mũnene, na tondũ ndagĩtarĩ rĩngĩ wĩna mawĩra maingĩ rĩu, ona nĩ ũgũkinya handũ ũrigwo nĩ mũndũ ũyũ nake nĩkĩ okire na bunjo ũũ. It is very important tũkĩaria ũhoro wa seeking Kũrĩ behavior. Hĩndĩ ithuĩ aciari tũrehaga mwana ũkeyũria rĩu ũyũ rĩ ũrekaga atĩa na mwana ũyũ ũyũ ũkagega atĩ yani nĩkĩ aretereire. Maingĩ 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 tũrehagĩrwo ciana, especially ona andũ kaingĩ rĩu ũrĩa nyonete na mĩrimũ ĩno ĩno mĩrimũ kaingĩ tũrehagwo tondũ nĩ kwarema, nĩ matura njĩra ciothe nĩ ciathira. Ũgĩũka ũraigua agĩkwĩra nĩ amũhete ĩno, nĩ amũhete ĩno, nĩ amũhete ĩno antibiotics, nĩ amũhete ĩno na nĩ amũ most of the time mwana arehagwo tondũ nĩ gũturire, na ndararehwo nĩ mũndũ mwagi ũmenyi, ararehwo nĩ mũndũ mũthomu, mũndũ wĩ wĩra, mũndũ very ona ndũngĩ ona ũgaconoka. Na ciana ici nĩcio egũka rĩu tondũ we nĩehire mahĩtia make, ndonaga egũka one maku. Na so na nĩkĩo tugaga especially ũhoro wa very good documentation. Wĩ mũrigitani, you have to document ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu mwana ũyũ ũkĩreherwo rĩ, ona aingĩ nĩ megũkuĩra casualty, aingĩ ona megũthiĩ ICU, ona wenyewe rĩngĩ mũndũ aroka ũkaiguaga ndathire kũrĩa kĩũndũ kĩna gĩkĩonekana, which is nĩ tũkwenda tũgerie kũ-mitigate kana gũthengia maũndũ maya ma outcome. Mũndũ arwara, angĩkorwo ngari yarehe thĩna ĩtwaragwo ngaraci rĩ, korwo ng'ombe ya mami yarwara ĩtwaragĩrwo veterinary rĩ, we ũrathondeka mwana waku kana ũgethondeka nĩkĩ? Tareke ndagĩtarĩ tũcoke harĩa ha kũhiũha. Rĩrĩa mwana athiĩ gũthecwo njanjo, ũiguaga, "Ah, icio nĩ njega, icio nĩ baby friendly." Na tũgagĩteng'era kũu kwa baby friendly, wacoka ũkerwo hĩ wathiĩ ya thirikari ũcio mwana ekũrera thikũ 8. No rĩu rĩ, mwana ũcio nĩ arĩũka hiũhe, mwana ũcio nĩ arĩũka agĩe na maũndũ mangĩ nĩ njanjo ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No ndĩigire tũ paracetamol kũu nyũmba, atĩ wauma njanjo ndĩigire tũ paracetamol atĩ mwana ũcio ngamũheaga o ndaigua temperature yake nĩ yathiĩ igũrũ. Rĩu he njanjo cia baby friendly nĩ ici cia thirikari, na ciothe nĩ ihanaine. Na imwe iragĩtwo baby friendly nĩkĩ na ici ingĩ cia thirikari? No ũrĩa ici cia baby friendly harĩa wathecwo rĩ, hau hatirĩ ruo, no njanjo yaingĩra mwĩrĩ rĩ, nĩ mwĩrĩ yonaga tarĩ nĩ kĩndũ kĩerũ gĩoka, na nĩguo njanjo yagĩrĩirwo kũruta wĩra. Rĩu immunity yaku ĩgokĩra, ĩkaruta, ĩkanjĩria gũbaiti njanjo ĩyo waheo. Rĩu rĩ, ũguo ĩgĩbaiti njanjo ĩyo waheo rĩ, ĩgũ create memory, kũririkana. Rĩu wĩ mũndũ mũgima rĩ, ũngĩkagĩa mũrimũ ũrĩa waheirwo njanjo rĩ, mwĩrĩ ũkaririkana ta nĩ warutire thigari cia mwĩrĩ iria hĩndĩ ĩyo yaheirwo njanjo. So ũrĩa njanjo ĩrutaga mwĩrĩ ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, kana nĩ baby friendly kana nĩ ici cia thirikari, nĩ Njanjo ũndũ nĩ ũmwe. Njanjo. Njanjo nĩ njanjo. Ĩno ya thirikari ĩ ruo nĩkĩ na ĩno ĩngĩ baby friendly? Ĩno ya No, thirikari no ũrĩa ndawa ĩtho nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũgũre Panado ĩmwe ĩna nĩ ĩna cama, ĩno ĩngĩ ndĩrĩ na cama. Rĩu ĩno ĩna cama ũkwĩrwo ĩna goro hanini, na ĩno ĩngĩ ĩna O ĩna kaũkĩ. Ĩna ka ĩna ka. Rĩu, no ũrĩa no ta ũrĩa ũthondekaga kĩndũ, nĩ kĩndũ kĩmwe, no gĩkĩ ũgũthondeka kĩ tondũ ũrĩa hekaga ndawa cigĩthondekwo rĩ, nĩ ciongagĩrĩrwo additives. Oh. Rĩu ũguo magĩthondeka nĩguo mathondekete ĩgapackagwo wega. Of course harĩ koragwo ũgakora njanjo ingĩ rĩ ciĩna modern technology. Especially ũngĩthiĩ harĩ developed world, harĩ arĩa marathondeka njanjo modern. No rĩu nwamenya tũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩdependagĩra rĩmwe na nginya kũheo njanjo. Koguo tuoyaga iria twa Okay, no rĩu harĩ kĩũria oria kuhusu kũhũthĩra ndawa icio cia ruo. Paracetamol icio. So njanjo ici ciheagwo twana twĩ tũnini rĩ, he njanjo yarehirwo hĩndĩ ya Kibaki ya pneumonia. Kwatuĩka ũrĩa ndagĩtarĩ arauga, ciana nyingĩ cikuaga citakinyĩtie mĩaka 5, na ciakuaga mũno nĩ pneumonia. Pneumonia, njanjo ya pneumonia ya introduce rĩ, nĩ tuonire andũ arĩa ciana iria cirakua nĩ pneumonia cia cianyiha. Njanjo ya pneumonia rĩ, ũngĩhe, nĩ gũtuĩkaga andũ amwe marora studies nĩ maugaga ũngĩheana paracetamol ndakũhe immediately, ndakũhe njanjo ĩyo rĩ, no ĩ reduce hinya wayo. Effectiveness ya Effectiveness yayo. No andũ amwe makaregana na ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, tugaga ũhe mwana at least 4 to 6 hours. Ndagũtheca thaa 2, ũka watara mathaa 4 kana 6 nĩguo mũhe paracetamol. Nĩ wega kũmũhe, tondũ rĩmwe twana tũu nĩ tũrĩragĩra mũndũ na nĩ ũkuona nĩ tũragĩa rugarĩ hanini. No rĩu rĩ, wahe mwana Panado ĩno rĩ, ndũgatinde ũkĩmũhe Panado maita maingĩ, tondũ waheo njanjo wagĩrĩirwo kũgĩa o karugarĩ kani kana mwana kũrĩra o hanini. Koguo angĩkorwo mwana nĩ atinda akĩgĩa rugarĩ mũingĩ na akarĩra, ndarakoma, ndararĩa irio, then wagĩrĩirwo gũcoka thibitarĩ. Koguo at most ndawa ũramũhe ta rita rĩmwe kana merĩ, na rugarĩ ũcio rĩ, ndũkorwo wĩ rugarĩ mũingĩ, wĩ karugarĩ o kanini na mwana kũrĩra hanini. Koguo ũngĩona ũrahe mwana rugarĩ ũgacoka, then wagĩrĩirwo gũcoka thibitarĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩta, tũrĩ ihĩĩ rĩ, twathiaga kũrĩa health center Njenga, he mũndũ wetagwo Elijah. Ĩndĩ ũgĩtwarirwo na maitũguo rĩngĩ agĩthire thoko, ĩndĩ ũrĩa twakora rĩu arĩ harĩa akauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩhĩ kĩrĩkũ kĩu kĩrahana ta thwariga? Nĩ hĩndĩ cindano iratherũka. Na ndiũĩ kana ciatherũkagio na thitobu. Cietereraga karĩa ga pressure. Ũkaiga karekagia nginya bura ĩno. Nĩ ngwambĩrĩra na kĩrĩkũ rĩu rĩ, cindano icio ndagĩtarĩ rĩ, ndiũĩ rĩu rĩ, ni ndona ta ciaiganaga ũguo, ta ciarĩ cia kĩonohu gĩcindano kĩnini, njĩke ciaiganaga ũguo tũcindano tũtũ. Rĩu thikũ ici mũratheca ciana na cindano cigana atĩa? Tunini biũ. In fact, tatu twa baby friendly nĩ kanini mũno. Na karoka na njanjo ĩyo, koguo gagũka na njanjo ĩyo, ũgatheca. Okay, rĩu tiga koguo nĩ disposable rĩu rĩ? Tuticokagĩra nĩ tene ma nĩ Nĩguo matherũkagia. Matherũkagia nĩguo cigacokerwo, no thikũ ici wahũthĩra cindano ũgate. Ta tũrĩ twana rĩ, twana tũbatiĩ gũthecwo tũ ta rĩu kana kanini ka harĩ handũ akamũtheca nĩ ya mĩeri 9, nĩkĩ nĩ gathecagwo kũgũrũ? E, mathecagwo kũgũrũ, kũgũrũ gũkũ na kũgũrũ gũkũ, tondũ matirĩ nyama na gũkũ thutha. Ũguo Rĩu ndũngĩ rĩu twana tũthecagwo gũkũ? Tũthecagwo gũkũ cierũ. Nĩ tondũ wa nyama? Ĩĩ. Ĩ twagĩa gakau ĩtwaimba, tondũ nyonaga harĩa gathecwo na kakagĩa na kauimbo, kauimbo kau kabatiĩ nĩ kabatiĩ gũthira? Nĩ kabatiĩ gũthira. Okay, mwana agĩthecwo njanjo rĩ, ndagĩrĩirwo kũgĩa na kauimbo kau ĩngĩthecwo ũrĩa yagĩrĩire. No rĩmwe nĩ kauimbo kau nĩ gokaga. Nĩke tuge kangĩũka, ndũgathugue na kĩndũ. Ũcokie nĩ gagũthira unless wone nĩ harauma mahira. Kagĩa karonda na kauma mahira. Twakĩragwo atĩrĩrĩ, rĩu maita maingĩ acue moka kuona kana kerwo tarehe kanabe kau ĩ, agaikia maĩ kanabe maĩ-inĩ mahiũ ĩ. Reke ndĩgacocore, nĩ ũgũcocora. Ĩgũthugua. Njanjo nĩ batiĩ gũthuguo? No, ideally ndagũtheca cindano, tondũ nĩ twathecirwo COVID, nĩ ndwaririkana? Gĩthecwo COVID handũ hau hatiaimbire, nĩ haimbire? Aca, no. Naiguire ruo. It was not Karĩ a good kaharaka experience. mũno. No gũthecwo no nĩ wacokaga kũgĩa gĩtango thutha ũcio, no hau wathecwo na ndwaririkanaga. Ndwaririkanaga, so hatiagĩrĩirwo kũimba, but if haimba, ndũgatinde ũgĩthugua kana ũkĩhaka ndawa, nĩ hagũthira. No ũngĩona nĩ hararuta mahira kana nĩ harathiĩ na mbere na kũimba, kwĩ andũ maimbaga na igũrũ, harathiĩ na mbere na kũimba Tugaga na gũthũna. Kũgĩa rendi ta kĩronda ũguo, no ũcoke thibitarĩ ndagĩtarĩ arore. Tũcokie nĩguo hihi tũcoke kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, kana gaciarwo rĩ, gathecagwo njanjo cigana? Gaciarwo gathecagwo njanjo igĩrĩ, no private nĩ marongerera ya gatatũ. Agathecagwo, sorry, kathecagwo igĩrĩ, ya gatatũ nĩ ya kanua, tondũ kũheo polio ĩrĩa ũheagwo ta drops. Drops. Ũcoke ũheo, ũthecwo ĩrĩa ĩthecagwo haha, ĩrĩa kila mũndũ enayo Haha ũguo. Ya BCG. BCG. Ũcoke rĩu thibitarĩ ingĩ nĩ cirongera hepatitis B. Ĩno ĩyo ugaga nĩ ya polio? Ĩĩ. Ĩno ĩngĩ uga nĩ ya? Nĩ ya TB. Nĩ ya TB. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ uga nĩ ya hepatitis? Hepatitis B nĩ virus ĩ affectaga ini. Ini. Nĩ sexually transmitted? Ĩkoragwo ĩ sexually transmitted kana ũngĩũka in contact na thakame kana mwana agĩciarwo. Ĩĩ. Okay, ndagĩtarĩ, no tũrathoma. No tũrathoma. Andũ no kwĩgwatia njenga wakwa kwĩna kĩndũ andũ aitũ matakegwatia nĩ kũhĩga. Twaguo ũhoro ingĩ wa mĩthecere kũrĩ ũndũ hihi ta rĩu nĩ wathecagwo, ndiũĩ ka njenga, rĩu ithuĩ twakĩrĩ ihĩ proper, wathecwo cindano rĩ, ũgethũa mũno, ũgethũa hakuhĩ even a month. Rĩu rĩ, nĩ kũhona tu no iguaga atĩrĩ mũndũ ũcio arathecirwo ĩ, arathecwo ũũ, arambĩrĩria kũhigũka, ũkambĩrĩria gũthua, anga athecirwo ĩ, agĩthecwo ihĩndĩ. Maũndũ macio rĩ, nĩ maroneka thikũ ici? Nĩ hinya tondũ wa maũndũ maingĩ. One, gũthoma. Number two, noigua cindano nĩ ciacenjirie na more so training. Ũngĩrora tene rĩ, and especially post independence rĩ, kaingĩ nĩ mũndũ oyagwo agaturĩinwo wĩra-inĩ, no thikũ ici ũthiaga thukuru. So what has happened nĩ atĩ tũmaũndũ tũu nduonaga, na kaingĩ ũngĩkona mũndũ athecwo ũguo ndagĩtarĩ auga, no ũthecwo rĩngĩ njanjo imwe kana cindano imwe, especially ici antibiotics na indo ta icio, ũgĩe na kĩndũ twĩtaga localized reaction. Na localized reaction nĩ kuga hau yathecwo rĩ, mwĩrĩ ũtunĩhe, ũture na kana rĩngĩ ona wĩthũe, but yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ short lived. Na mũndũ angĩona indo ta icio, agĩrĩirwo nĩ acoke thibitarĩ, tondũ no yume hau ĩingĩre system, ũkore mũndũ nginya aragĩa kĩndũ twĩtaga anaphylactic reaction, nĩ aremwo nĩ kũhuhia na ĩmũrage. So agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka ũrĩa ĩrĩa njanjo kaingĩ ĩrĩa cindano, cituge cindano ti njanjo, cindano ĩrĩa yatũmaga kaingĩ wone andũ magĩthua rĩ, nĩ iria ciathecagwo na gũkũ thutha. Rĩngĩ agĩthecwo harĩa nerve ĩrĩa ĩthiĩte kũgũrũ-inĩ rĩ, sciatic nerve, harĩa ĩgereire rĩ, rĩngĩ ũrĩa aramũtheca akamĩkuhĩrĩria mũno kana akamĩhutia, akamĩgĩa na irritation, akahiana te kũgũrũ kũu gũgũthua kana Gũparalyze. gũkũ drop. Na as long as ndawa ĩyo ĩ hau mwĩrĩ-inĩ, nĩ ĩgũthua na ahota gũkorwo na some effect thereafter. No thikũ ici nĩ hinya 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 mũno. What you see thikũ ici rĩmwe nĩ ũguo ndagĩtarĩ akuga, rĩngĩ ũgathecwo cindano na mũno mũno ta ici cia ruo, athecwo ũkona harĩa athecwo nĩ agĩa na kau kau ũkuga kauimbo kau na ndagĩrĩire, no kaingĩ kangĩ bomu nĩ acoke kũu athecirwo, marore mone kana hihi nĩ infection kana nĩ reactions icio, no nĩ tũthiraga. Na cindano nĩ yunĩkagĩra? Aca, na thikũ ici ndĩngiunĩkĩra cindano. Ciana unĩkĩra? Well, ndirĩ ndona myself, ndirĩ ndona, tondũ ũrĩa yagĩrĩire gũthecwo ndĩagĩrĩire. Kwanja cia thikũ ici nĩ more elastic gũkĩra tene. No ngwĩciria ũroria ũguo tondũ tũrĩ anini tweragwo tũtikomie tondũ nĩ kunĩkĩra, which ndiũĩ the mechanism behind it, no nĩ kwendwo yendagwo ĩingĩre wega. But niĩ ndiũĩ kwa ihinda rĩta, niĩ ndirĩ ndona cindano yunĩkĩire in my career over 20 years. Ĩĩ. Nĩ ndĩrenda tũcokie ciũria kidogo. Cokia gĩkĩ: mwana wakwa ena mĩeri 7, testis ciake itirĩ iraikũrũka, please help. Nĩ kĩũria kĩega. Mũndũ nda ya nyina, na especially around ciumia 24 nginya ciumia around in the 20, 20 to 24 rĩ, nĩguo mũndũ amenyekaga kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Harĩ kahĩĩ nĩguo testis mbegũ iharũrũkaga kamũhuko-inĩ, na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũciarwo ciothe ciĩ mũhuko-inĩ. Nĩ harĩ cases, a small percentage ya population ĩrĩa ikoragwo either nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ itaharũrũkĩte. No mwana aciarwo ũguo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo the primary examination. Aciarwo arorwo ũrĩa gũikarĩte, Apgar score na indo icio irorwo, ũrĩa mwana arahuhia na kĩ. No mwana ũyũ arĩkia kuma hau delivery, nĩ agĩrĩirwo nĩ onwo nĩ a ndagĩtarĩ, the pediatricians, arorwo rĩu good examination. Hau nginya icio nĩ icekagwo kana nĩ iharũrũkĩte. Unfortunately, nĩ tuonaga kũrĩa itiarorirwo, so rĩu around mĩeri 7 kĩ, nĩguo rĩngĩ nyina ũgũthiĩ gũcenjia mwana auge hĩ na ndĩronekana. Ĩngĩkorwo yonekane ndĩharũrũkĩte, mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo ultrasound. Scrotal ultrasound nĩ mbica ĩrĩa ĩtarĩ radiation na ĩtegũthũkia mwana. Acekwo yonekana ndĩharũrũkĩte, mwana ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũmwo kũrĩ ndĩgĩtarĩ metagwo urologist, na nĩ ndĩgĩtarĩ amathomeire ũhoro ũcio. Kaingĩ ndĩkagwo ũndũ tondũ tũtiĩkaga procedure ĩnĩ unless nĩ emergency, nginya kana gaka kakinyie mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa kũmachua mahũri. Rĩu agacoka akinyia mwaka na nuthu rĩ, urologist ũyũ one ndĩraharũrũka rĩ, no arĩrie nyina amwĩre rĩu rĩ, kana gaka nĩgekwenda ĩharũrũkio. Na yaharũrũkio nĩ tondũ ĩngĩikara kũrĩa igũrũ, testes itiendete ũrugarĩ, mutation nĩ ciũkaga na a small percentage ya andũ nĩ magĩaga na cancer ya testicular cancer, na nĩ yũragaga mbegũ especially na ĩgathũka ĩ kũu ũrugarĩ-inĩ ũcio, nĩ ĩharũrũkagio. So kĩrĩa ingĩra mũciari ũyũ nĩ athiĩ thibitarĩ agĩe na good clinical examination, tondũ nĩ kũrĩ imwe ikoragwo hau no igakorwo cremasteric reaction, reflex ya kana kau rĩ nĩ hyperactive, wathiĩ kũhutia kĩero ĩgacoka ĩkaumĩra, retractile testis. Athiĩ arorwo nĩ ndĩgĩtarĩ wega na ahũrwo mbica, yonekana ndĩrĩ ho rĩ, nĩ atige kwamba kũmaka tondũ nĩ gũtũmwo kũrĩ na procedure icio nĩ very very well tolerated harĩ ciana. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ, wauga nĩ ĩkũcokio kana Ĩĩ, nĩ ĩkũharũrũkio. Nĩ ĩkũharũrũkio. Ĩĩ. Ĩkũharũrũkio atĩa? Nĩ through surgery? Yes. Kana, ũgũthiaga Nĩ through surgery kana gaka, tondũ rĩu twana no nĩ gatirakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na nĩ ũkũ avoid trauma rĩ, gathiaga kagonio kagonio rĩ harĩa testis ĩrĩ, na kaingĩ ĩkoragwo nyamũ twĩtaga inguinal ring. Egũthiĩ kana kau kagonetio na gatigwo gakĩmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ, hatemwo wega ĩno mbegũ ĩyo ĩgucio wega kahora ĩharũrũkio. Tarĩ gũkamwo? Karĩ gũkamwo. Yana yaharũrũkio rĩ, ĩnyitĩrĩrwo wega ũndũ ĩtangĩcoka, no nĩ gũthiaga imwe ikonekana ndĩngĩharũrũka nĩ ũrĩa ĩikarĩte. Tondũ ĩna mũkiha. Ĩ, tondũ ndĩrĩ na mũkiha, ĩkarutwo na arutwo nĩ okay, tondũ kana gaka kena ĩno ĩngĩ gegũtũra ũtũro nomo, na kaba ĩrutĩtwo hĩndĩ ĩyo handũ ha kana gaka gakaya gũkinya handũ rĩngĩ kagĩe na cancer ya testis kana ĩrehe mathĩna na kũu mbere. Ĩ, no kaingĩ procedure ĩkoragwo ona incision ĩkĩragĩrwo harĩa karĩ groin-inĩ, handũ twĩtaga groin, ĩkaharũrũkio wega na ndũkamenya tondũ nĩ ka procedure kanini. Okay. Yes. Daktari Jerry huyo arauga atĩrĩrĩ, good morning. Nilikuwa nataka kuuliza kama ni vizuri kupea mtoto dawa ametumia some weeks before, then nimpatie tena the same medicine, for example kama paracetamol, antibiotics, any is recommended, ama inaweza mletea effect. Aroria nioka kũrĩ we nĩ wamũhe ndawa, mwana ũyũ nĩ athiĩ anyua ndawa na gathĩna karĩa gathira, no thutha wa wiki cigana ũna rĩ, agĩa na the same recurring symptoms. Rĩu niĩ ndĩĩra atĩrĩrĩ harĩa twĩna wa njikũ atĩ ndawa iria ona itirĩ ciathira, mũkanda ĩngĩ tũkamũkanda ndozi o ĩrĩa watũhete no tũtinamũcokia. Nĩ wega gwĩka ũguo paracetamol ici na antibiotics na imwe itũragio fridge? Ti wega tondũ no ũgĩe mũrimũ ũmwe wiki ĩno, na after wiki ĩmwe kana igĩrĩ ũgĩe mũrimũ ũngĩ. Ndariri no ihanane no citikorwo ti mũrimũ ũmwe. Tu ndawa ndĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩ yatigarire, tondũ wa rĩrĩ, onokorwo nĩ wamĩringia na wamĩiga fridge rĩ, wagĩrĩirwo kũmĩita warĩkia okorwo nĩ gũtigarĩte. Thikũ iria ũkũnjĩrĩte. Ĩĩ. Koguo ĩtitha nda no ũkorwo rĩngĩ ndarĩkirie dose, no okorwo nĩ arĩkirie rĩ, na nĩ wamĩmixĩte syrup ĩyo rĩ, yagĩrĩirwo kũ discardwo. Haha tũrarĩrĩria antibiotics tondũ nĩcio tũmixaga. Paracetamol no ũige, no ũkorwo ũkĩrora ĩka expire rĩ, tondũ ndauga nĩ wega gũkorwo na ndawa ici cia rugarĩ, tondũ nĩ ũkũhe mwana ũgĩthiĩ thibitarĩ. Hau nĩho difference ĩrokĩra. Ndũrahe mwana na ũgaikara mũciĩ, ũrahe mwana paracetamol ũgĩthiaga thibitarĩ, na wakinya ũkera ndagĩtarĩ nĩ heire mwana Panadol 5 ml, 5 ml, kana nĩ ndĩmũheire gĩciko kĩmwe, kana thimire nginya gũkinya haha. Koguo ti wega gũcokera. Arabu tondũ nĩ wanjũria rĩtwa, kĩũria kĩu nĩke ngwĩre, especially andũ aciari a gũkũ taũni nĩ tũrahe ciana ndawa mũno na tũkariganĩrwo, tondũ mĩrimũ mĩingĩ harĩ ciana ĩkoragwo ĩ virus, na virus ndĩthondekagwo na antibiotic. Antibiotic nĩ ya bacteria. Ũguo akũragia ciũria akauga atĩrĩrĩ, tene nĩ twarekagwo tũgĩe homa tũkamira tũkamira. Nginya tũkamenyera nĩ tũraima ciana citũ that opportunity. Ĩyo nĩyo herd immunity. Yes, ĩrĩa mwĩrĩ ũkamenyera ĩtagwo the hygiene hypothesis. The reason andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ kana maikaraga thĩ iria cidevelopĩte maragĩa mĩrimũ ta asthma nĩ tondũ matiamenyerire kuona gũkorwo na mĩrimũ ĩno, viruses ici. Na nĩkĩo ũkoraga rĩu ũngĩrora mwana wĩ harĩa gĩcagi na mwana wĩ haha taũni makoragwo na immunity different. Ũrĩa gĩcagi nĩ amenyerire, agĩire homa, akĩgĩa rũkũngũ, akĩgĩa pollen icio cia mĩmera, akĩmenyera ona as compared. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twarwara tũthiĩ thibitarĩ nĩguo na ndagĩtarĩ anjĩra ĩno nĩ virus, ngũkũheo paracetamol na cetirizine, njĩtĩkĩre, tondũ nao maroka aroka akwĩrĩte Ũhe kĩna na kĩna. Arenda antibiotic na nginya wa mũima-rĩ, akauma thibitarĩ akagera harĩa chemist akagũra. Koguo kũhũthĩra antibiotics kaingĩ ti wega, tondũ mĩrimũ mĩingĩ harĩ ciana nĩ virus. Two, twahe mwana antibiotics maita maingĩ nĩ tũragĩa na kĩndũ gĩtagwo resistant. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkarwara mũrimũ ũrabatara antibiotic ĩyo, mwĩrĩ gwakorwo ndũra respond ona ndakũhe ndawa ĩyo. Koguo nĩ tũra create a lot of resistance nĩ kũhũthĩra antibiotic ĩyo. Three, nĩ tũratũma ciana citika develop immunity, tondũ mwana e mũnini nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na mĩrimũ ĩno nĩguo immunity ĩrĩa yake ĩmenye nĩ kũrĩ mũrimũ fulani, nĩ kũrĩ mũrimũ fulani. Rĩu agĩa next time nĩ agakorwo akĩmenya mũrimũ ũyũ. Na na ũngĩũria andũ arĩa matwarĩte ciana cukuru nĩ agũkwĩra aingĩra natharĩ nĩ arwaraga mũno, aikara mĩaka ta 2 thikũ icio na kĩmira ti kĩingĩ. Na ona watinda ũkĩhe mwana antibiotic, makũhingũra cukuru ũmũhe antibiotic wiki ya mbere, twana tũrĩa tũngĩ tũtirĩ tũrahona. Njĩraga aciari, ũkiuga mwana nĩ aragĩa homa kaingĩ rĩ, ta nĩ ũrĩthi kuoya mwana cukuru ũrore twana tũrĩa tũngĩ tuothe twĩna kĩmira. Koguo ona wamũhe antibiotic wiki ya mbere, agaikaikara wiki ya kerĩ akagĩa Na kwĩ akagĩa homa. Kwĩ aciari oru mũno. We ũture mwana waku, ũmũthondeke, ũmũtware kũ ũre anga ndũ, no he nake mũciari ũngĩ ũtatwaraga mwana thibitarĩ. Rĩu mwana waku akiuma ningĩ nĩ woyũ urugucu coka harĩa hangĩ. Please tarĩria aya aciari aya maneglectaga. Okay, I understand ũguo njamba ya wĩra arauga herd immunity, but herd immunity on the expense ya ciana citũ iria ingĩ. Nĩkĩ tuge nĩ magĩrĩirwo gũikarania na maheane mĩrimũ ĩno. It is also important, eh? Nĩguo mwana ũyũ agĩe na immunity. Nĩwanyita? Arabu harĩ ũndũ na kwĩ kĩbindi twarĩtie ũhoro ũyũ haha, tukiuga one of the reasons ciana ciratinda cikĩgĩa infection kana mĩrimũ ĩno maragĩa thukuru nĩ ũrĩa ũheaga mwana waku irio. Koguo ũkogoro kana gaku, tondũ arĩrĩ mahingũra cukuru rĩ, othe nĩ makũgĩa homa. Na ndĩarĩrĩria mũno twana tũtũ tũnini, othe nĩ makũgĩa homa, no kũrĩ ũkwaga gũthiĩ cukuru tondũ nĩ aremereirwo, kũrĩ ũgũthiĩ akome wodi, na tũrĩa tũngĩ no tũrathoma. Koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkwĩyũria atĩrĩ, twana tũtũ tuothe twĩna mĩaka 3, wakwa nĩ arakomire wodi, wakwa nĩ ararwarire mũno, araga nginya gũthiĩ cukuru, tũrĩa tũngĩ rĩ twĩna kĩmira tu tũgĩthaka kũrĩa. Tũkĩarĩria tukiuga ũhoro wa ũrĩa ũrahe mwana irio nĩ ũdetermina immunity ya mwana waku. Koguo anagĩa homa ici nagĩa mĩrimũ ĩno ndakũrwara mũno, mwĩrĩ wake nĩ ũkũhota gũfight. He handũ wagweta auga atĩ virus nĩkĩ gĩtaheagwo antibiotics? Viruses Virus. citiheagwo antibiotic. Na ndakũrio tondũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, my 8.2 months, gwĩciria nĩ mĩeri 8 na wiki 2, son has been having persistent unproductive cough for over a month. He is now on antibiotics for 3 days, but the cough won't go away. Should I be worried? So kukorora mweri, I should be worried. Nĩkĩ athiĩ onekane nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩauga cough ndĩti productive na ndĩra respond na antibiotics icio araheo. Most likely no akore nĩ allergy. Mwana ara react na kĩndũ in the environment, no ĩkorwo ĩ mũciĩ kana kũrĩa arathiĩ cukuru. Ĩga cause that recurrent cough, no tũtikũmũthondeka haha, nĩkĩ athiĩ onekane nĩ ndagĩtarĩ, tondũ by the time ũrakorora more than 2 weeks, then you should be worried. Thinking at the top of my mind, mwana akorora makĩria ma wiki 2 na unproductive nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa tũkuga mwana ũcio ena unproductive cough. It's just a dry cough, ũgakorora na ndũraruta Ndũraruta gĩkorora. gĩkorora, okay. Eh, tondũ kaingĩ angĩkorwo nĩ infection ya ta viruses kana bacteria rĩ, ĩtũmaga njĩra cia kũhuhia cituĩke na mũrimũ ũrĩa ũratũma gĩkorora kĩingĩhe. Rĩu akorora nĩ akũruta gĩkorora, no nomĩa ciana rĩ, ciana citikororaga kũruta. Nĩ we wakorora ũkũruta gĩkorora ũtue. Ciana citikororaga, citikoragwo na that na hinya ũcio wa gũkorora gĩkorora gĩkauma. Kaingĩ ona makorora rĩ, nĩ kũmeria mameragia. No atumia nĩ mamenyaga, nĩ mamenyaga mwana ena gĩkorora kĩna, I mean, hena gĩkorora, tondũ nĩ akũigua gĩkwamĩte haha, na mwana ameria rĩ, gĩgathira. Ndagĩtarĩ, kengũikĩrie na kĩo gĩkĩ. Ũyũ arauga, "Morning, mtoto wangu," ndĩrenda tũcokie ciũria o ũrĩa tũngĩhota. Okay. "Morning, mtoto wangu, mvulana 7 years, siku 2 analia penisi yake uchungu akikojoa na inakaa kufura wakati anakojoa. Nisaidie." Ah, kana kau nĩ gekwĩra gatwarwo thibitarĩ, na twambe tuge especially mbegũ kana njĩra ya ũciari ya mwana na mũndũ mũgima, no to rĩu tũrarĩria ciana, twambe tũcoke harĩ ciana. Ĩngĩgatura yagĩrĩirwo gũtwarwo. Ĩyo ndũraraga wĩroreire, tondũ wahota kũrara rĩngĩ wĩroreire mwana ũyũ akorwo na kĩndũ twĩtaga testicular torsion, na especially ĩyo nĩ surgical emergency. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ekwo ultrasound, ĩcirĩrio nĩyo mwana ũcio athiaga theatre rĩu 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 hĩndĩ ĩyo, tondũ angĩetererio more than 6 hours nĩ anjagia gũthũkia testes ĩyo na ĩgathira na ĩgathũka. So kana gaka rĩ, most likely kĩrĩa kĩnako, nĩ twambe tuge ndariri ĩrĩa mwana ũyũ arenayo nĩ gũturwo agĩthuguma. Na gũturwo gũkũ agĩthuguma rĩ, nĩ kana ka rĩngĩ 7 months, ti kana karu, so karĩ ona foreskin ĩrĩa yako, na nĩ arauga ĩraimba gatua gũthiĩ gũthuguma. So yahota gũkorwo nĩ nyamũ twĩtaga phimosis, na phimosis nĩ harĩa nĩ ũndũ wa kana gaka, tondũ nĩ karekĩra diaper na mathugumo nĩ acidic, na skin ĩno ya penis ĩkoragwo ĩ more redundant kana nĩ No nene arauga rĩ. nĩ mĩaka, I think, 7. 7 years. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩkoragwo ona rĩu so rĩu hĩndĩ ĩyo gatirekĩra diaper, mathugumo macina rĩ, o ũrĩa maracina nĩguo ngothi ĩyo ĩkunderaga, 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 hagakinya handũ ona ndũngĩhota kũmĩgucia, ĩgakinya handũ ĩhiana ta kacindano ũrĩa twatumaga na cindano, ũrona hatireka ũrĩa. So mwana ũcio rĩ, agakorwo rĩngĩ atua gũthuguma nĩ ũndũ wa backflow pressure ĩrĩa ĩ mathugumo-inĩ maya rĩ, ngothi ĩyo rĩu ĩraimba, arahĩa gakaya takĩ. Na so ĩyo yahota gũkorwo nĩ namba ĩmwe, na ĩyo no nginya onekane, no agerio cream ciarega. Mwana ũcio ahota kũigua akĩrwo nĩ ekũnidi gũthiĩ kũrua, circumcision. Wahota gũthiĩ rĩngĩ ũkore clinical, na ĩno kaingĩ ĩno tũmigaga is more of a clinical diagnosis, twĩtaga meatal stenosis. Na meatal stenosis nĩ harĩa kamũberethi kau kaumĩrĩire rĩ, urethral meatus haha kaumĩrĩire hagakundera. Rĩu nako mathugumo moka makahiana tarĩ gũkunywo marakunywo, ũrĩa tũkunyaga baibũ ya maĩ. So gagakorwo gakĩigua ruo. Infections no ikorwo na nyingĩ, no, kahota gũkorwo na thĩna ũngĩ rĩu ũrarĩdiĩtwo harĩa. Nĩ atware mwana ũcio immediately thibitarĩ, mwana ũcio athiĩ athondekwo nĩ ndĩgĩtarĩ, na ndĩgĩtarĩ arora rĩ, nĩ ekũmũteithĩrĩria. Ĩĩ. Koguo there is a way out. There is a way out. Ndagakĩmake. Ĩĩ. Njamba ya wĩra. Ĩ, reke njoke kũrĩ we ndagĩtarĩ Elizabeth. Mũtumia rĩ, rĩu kwa mũhiano tawe, eh? We empowered wagĩa kana. Ĩ tondũ atĩ gũtikoragwo kwĩna kothi ĩrutagwo mũtumia, hihi mwana tondũ nĩ agĩa njenga rĩ, mwana areragwo ũũ, ũthikagĩrĩria ũrugarĩ ũũ, arĩheo irio rĩ, nĩ kũbataranagia hihi mũndũ atanaheo mwana akorwo ena gathomo narĩ kanini ka ũrĩa mwana areragwo, tondũ ũkoraga kwĩna mũtumia njenga, hihi ona mwongithĩri wa kana, atĩ waigua atĩ kana nĩ karaitirwo nĩ nyondo, anga rĩngĩ nĩ arakarugĩra atĩ irenge in a month. Harĩ mũtumia rĩu tawe kwa mũhiano ũngĩkorwo wa nĩ wagĩa kana rĩ, na harĩ mũtumia ũtoĩ gĩthomo ta kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, twagĩrĩire kũmaiganania atĩa? Maigananagio na gũthiĩ thibitarĩ clinic, na tũrauga mũndũ amenya nĩ oha nda. Athiĩ clinic, ti gweterera mĩeri ya mũico gũthiĩ. Wathiĩ clinic rĩ, he maũndũ maya nĩ twaragia nao, makaria ũhoro wa ũrĩa gũkorwo oha nda nginya gũciara mwana, ũrĩa ageka aciara mwana. Ningĩ waheo mwana kamũiria ũinũke nĩ tũkwaragĩria, tũgakwĩra maũndũ maya wona harĩ mwana, cokia mwana thibitarĩ, tũgakuonia kuongithia mwana. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrabuatĩrĩra clinic ici ciaku kumia woha nda nginya clinic cia after waheo mwana, mũndũ nĩ amenyaga maũndũ maya. Rĩu andũ aingĩ nĩ kwaga gũthiĩ clinic icio, tondũ ta rĩu woha nda wagĩrĩirwo gũthiĩ clinic o mweri. Koguo ũgathiĩ clinic 9. Ndũngĩthiĩ clinic 9 na ndagĩtarĩ ndarakwĩra maũndũ maya, tondũ hakoragwo na lessons nginya nĩ cikoragwo ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Arabu ibuku rĩu ũheagwo, ibuku rĩu rĩa purple rĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Kaĩ kwĩna mabuku thikũ ici maheagwo atumia? Ĩĩ, o tene maheagwo kandi. Twatinagĩrio ibuku ũguo rĩa exercise book, rĩkarengwo na nuthu. Thikũ ici thirikari nĩ ĩrutĩte ibuku rĩkoragwo rĩ rĩa purple, ndiũĩ kana nĩ mũrĩonete. Ibuku rĩu rĩna maũndũ maingĩ mũno. Rĩkoragwo part ya mbere ĩrathomithia mũndũ oha nda, part ya kerĩ ĩrathomithia mwana wagĩa mwana. Ibuku rĩu rĩgũthomithagia ũrĩa ũkũhe mwana irio, ũrĩa ũkũruga irio icio, irio iria ũngĩruga, nginya ĩgacora, ĩcorete nginya ndũma hau, waru, nyama, ĩcorete maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo gũcoka thibitarĩ, rĩu wanjĩra clinic woha nda, nurse nĩ agũtwaraga through, na nĩ mahotaga nginya kũmenya mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũyũ twĩtaga ndagĩtarĩ atumia, gynecologist. Ũyũ no tũthiĩ na mbere nake haha, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ, ndarĩ na pressure, ndarĩ na diabetes, ndarĩ na maũndũ maingĩ. Waheo mwana nĩ tũikaraga na atumia aya, especially atumia aya nĩ mwana wa mbere. Ũgũkora ta rĩu ona health center nginya harĩa gĩcagi-inĩ, mũndũ aheo mwana na nĩ mwana wa mbere ndũheagwo rũtha mũthenya wa mbere. Ũikaraga thibitarĩ nĩguo ũbundithio, ma make sure nĩ ũrahota kuongithia na ũkĩinũka wĩna wĩ comfortable na kũrora mwana. Ũgĩũka clinic ya mwana mwaka wa mbere nĩ o mweri, koguo mwana ũcio agĩrĩirwo gũkorwo okĩte clinic 12. No andũ mokaga clinic ya mweri 6 weeks, 10, 14, magoka mweri wa 9. Rĩu agĩkinya mweri wa 9 rĩ, ĩndokĩte mweri wa 3.5. Ũgakora mwana nĩ agire kuongerera kiro, nĩ maheanire marenge macio na mĩeri 3. No ũngĩkorwo nĩ ũrabuatĩrĩra clinic icio, tũthiaga tũcorete kiro wega. Koguo nĩ tũmenyaga mwana hĩndĩ ĩrĩa araga kuongerera kiro, no kerwo thiĩ wone ndagĩtarĩ, thiĩ wone nutritionist. Koguo ũngĩbuatĩrĩra clinic icio rĩ, maũndũ maya nĩ gũkorwo thomete. Arũme rĩ, ndiũĩ kana Njenga nĩtũraikĩria. Ĩĩ, ndahatũkirie. Arũme nĩ mabatiĩ gũthiĩ clinic? Yes. In fact, Ũcio nĩ akĩrĩ njũĩ wĩra wa thibitarĩ. atumia. No. Wa ngeci. Rĩu ũkore atĩ Njenga arainairia mwana harĩa na Nderitu arainairia haha. Reke tuge. Njohete ngoi. Kwanja kwenda thikũ ici ndacemania. Ũrona ndere ndĩna haha. Njohete ngoi mwana. Ndathiĩ ta supermarket Njenga ndĩrakora mũndũ akuĩte mwana. Nona ngoi ici cia gũcuria nda. Gũcuria. Ndamũria mũndũ karĩ atĩa. Anja nĩ gũkenera maciaro makwa. Arũme nĩ mabatiĩ gũthiĩ clinic ici? Reke mathiĩ clinic kuma mũtumia oha nda, na nginya most hospitals ũngĩũka na mũthuri nginya nĩ ũrũgagio raini. Atete? Ĩni, tondũ nĩ tũrenda moke. The reason tũrenda moke rĩ, ti atĩ nĩguo acũgie mwana, nĩ tondũ nĩ tũramenya mũtumia ũyũ rĩ, maũndũ maya tũramwĩra rĩ, ndangĩhota gwĩka angĩkorwo mũthuri ndoĩ nĩ magĩrĩirwo gwĩkwo. Ta ta kũinainia mwana kana kuongithia. Tũrageria gũ create environment ya andũ arĩa mena mũtumia ũyũ rĩ, mamũteithĩrĩrie. Koguo to nginya ũnyite mwana, no ũngĩmenya mwana mũtumia wakwa nĩ agĩrĩirwo kũrĩa kani o mũthenya, tondũ ndagĩtarĩ nĩ augire thakame yake ĩ thĩ. Koguo wathiĩ wĩra nĩ ũgũka na kani. No rĩu ndatũma mũtumia ũyũ akwĩra rĩ, ũguo na mũtumia ũyũ, ũyũ nĩ kani endete. No tũindo twega arenda. Koguo tũrenda nĩguo ũke ũmenye maũndũ ũrĩa mũtumia wakwa arathiĩ na mbere, kana ũrĩa mwana wakwa arathiĩ na mbere, nĩguo mwacoka mũciĩ rĩ, mũtumia ũgakorwo na nĩ ena support. Ena support yo mũciĩ. Ĩĩ. Hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tũgĩcokeria ndenda gũkorwo ndamũhe ciũria ici tudigestage. Hai Njenga, mtoto wangu alifanyiwa, dada tusoke harĩa ha testes. Mtoto wangu alifanyiwa operation ya kuteremsha mbegu zake for 2 years ago. Sahii mbegu moja imeteremka but moja bado. Uliza doc ka inaweza teremka. Na ndenda nyitithanie na ũngĩ haha ũrauga, "Good morning Kimuri. Good morning Kimuri, I'm Ann from Kariobangi South. My son alikuwa na shida ya mbegu moja haikuwa imeteremka na akafanyiwa operation last year, but one ilipotea tena. What do I do?" Na he we, mutumia ũroria haha, "Mtoto wangu alizaliwa bila vaginal opening. What's the way forward?" Nĩ tabarĩra ya Kimuri ĩtagwo Kimuri University. Ndũngiuga maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa university ĩno ya Kimuri. Ũmũthĩ twĩna marigĩtarĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũria ciũria cianyu. Twĩna ciũria 587. Tũgũcoka tũkũhota tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Wangeci ũcio nĩ wa kwanyu ũrĩa ndarwa. Wangeci, Wangeci, yes, etagwo Mary Wangeci. Ah, okay. Anjĩra atĩ kĩbindi kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa kĩra ciothe twaneka. Oh, thank you, Wangeci. Wangeci, Asante, twacokete. Asante sana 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 sana. He ciũria ngũrĩtie. Na by the way, njĩkĩ twanathiĩ na mbere rĩ, he mũthuri ũtagwo George John ũmwe. Ĩĩ, George Gathaiya rĩ, nĩ mũthuri mũrata witũ mũno. Mũthuri tũthiaga kĩama nake twĩna ndagĩtarĩ. I don't know. No ndagĩtarĩ atũheire icio tondũ Nĩ arahurũkire na gwake nĩ banana na family na kamĩtĩ na andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ na tũtikĩmenyete wega rĩrĩa ekũhurũkio. Nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno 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 ũguo. Mike again tũkoragwo ngurubu. He is always the voice of reason rĩrĩa ũrenda. He's such a gentleman. He is such a gentleman. Na George njamba ya wĩra is a gentleman na ngwĩciria nĩ ũmuonete haha. Itu ũrehaga ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ Beatrice. Beatrice kuma kũrĩa kuma kũrĩa St Paul's St. Paul's University. University. O toguo ndagĩtarĩ auga, mũthuri the voice of reason, andũ arĩa mahurũkaga arĩa mũtakũ expectaga. Mũthuri twarĩtie nake, tũrakoretwo tũkĩaranĩria nake kĩnjĩra ũhoro wa mũriũ wĩ US. Koguo nĩ ũhoro tũringĩte onaona tũkĩaria haha nĩ ũhoro tũtwarĩte happened Tuesday. Tuesday morning. Rũcinĩ. Na twakoretwo twaria ũhoro wake na Mr. Karanja engineer. Arĩ mũnene wa engineer Karanja. Engineer Karanja. Kũrĩa KBC. Ĩĩ. Ah, koguo pole. Kũrĩ family na nĩ ararehaga ndagĩtarĩ. Nĩkĩo gĩatũma ndagĩtarĩ wĩtaga Beatrice nĩ one of our panelists thĩinĩ wa psychology ĩrĩa tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria mota na ũtarani. Nĩ aramũrehaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Every day. They Fully had well white hair. dressed. Nĩkĩo twagĩtũmĩra mweke ũcio ndagĩtarĩ tũgĩcokereria rĩ, ndaigua ta gĩthomo gĩkĩ kĩbatiĩ gwĩkwo makĩria. Tũraragia na mũthuri ũngĩ nake o ũguo akaigua kaũndũ oro ũguo njenga onakorwo tũkĩaragia ũhoro wa mĩrimũ ĩno, akaigua kaũndũ anga akaigua, "Ah, kaũndũ gaka ndĩraigua gatirathira." O we mwene akoya ngari agetwara thibitarĩ ici igĩthiagwo nĩ anjenga. One thing to another, akandimĩtwo njenga in 2 weeks mũthuri ndarĩ ho. Ndagĩtarĩ, gũthiaga atĩa atĩ rĩu ũgwĩtwara thibitarĩ no ningĩ ũgakora ningĩ hihi we na thĩna ũtekũmenya na ũgakua na ũhoro ũcio ũgathira? Gũthiaga ũguo na na Gathaia githĩ to werehe George. So nĩ gũthiaga ũguo, anything surrounding the gĩkuũ rĩ, kĩndũ gĩothe kĩrigicagĩria gĩkuũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ Gũtarĩ mũndũ ũngĩkwĩra, gũtirĩ It's a ndagĩtarĩ mystery. ũngĩkwĩra. It's always a mystery and nobody knows when, but na especially arũme. Atumia nĩ ega, mũtumia aigua ũru ateng'eraga mũno thĩ ũrĩa mombĩtwo we nĩ ateng'ere ageke ateng'ere akahoya ũteithio. No ithuĩ nĩ tũtendaga. Ta rĩu athuri aingĩ ũiguaga mwana angĩrwara ũguo rũcinĩ nĩ amũrokia, mũtumia angĩrwara rũcinĩ nĩ amũrokia, no mũthuri nĩ hinya mũno wone akĩroka atĩ tondũ ndanaigua, auga reke nyambe thiĩ nyone andũ erĩ atatũ njoke hetũkĩre kwĩ ndagĩtarĩ. Mũthenya ũgathiĩ ũguo gũgatuka. Ningĩ atĩ mũthuri ti mũndũ wa kwĩhohoia. Oh, that's the thing. Nĩ testosterone iria twĩ nacio na ti wega, ti wega, ti wega ona hanini. So kaingĩ nĩ ũngĩkona kaũndũ gagĩthiĩ ũguo rĩngĩ nĩ gegũthiaga na mbere for sometimes, na mwĩrĩ kaingĩ nĩ ũtwĩraga, no kĩrĩa twĩkaga arũme nĩ tũĩ kũmamĩrĩria. Gwĩtagwo kũmamĩrĩria. So na nĩ kaũndũ, it's very sad. I think gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka ta gũthiaga thibitarĩ tũtarĩ arwaru. Niĩ mũrwaru ũrĩa respectaga mũno nĩ mũrwaru ũrĩa ũkaga akauga ndoka tu gũcekwo. Nĩ tugaga rĩmwe tũtigũthiĩ tũtikerwo kũrĩa tũrĩ arwaru na tũtiũĩ, ũkauga atĩ kaba njikare njenga itoĩ tondũ ndiraturwo. Nĩ rĩu thĩna nĩ atĩ kũmenya kana kwaga kũmenya does not change the fact. Na tũtiroraga tondũ nĩguo tũkore, tũroraga nĩguo at least tũgĩe na assurance atĩ mwĩrĩ ũcio ndũrĩ na thĩna, na kĩũndũ gĩũngĩ gĩũka rĩ, at least gĩtirĩ ho kahinda gaka. Ke tũcokie ciũria kidogo. Eh, tũcokie. Ke tũcinyitithanie. Ũyũ akauga mwana wake ena mĩeri igana nĩngũmuonete haha. Mtoto wangu anatapika sana na mdomo na mapua. She is 1 month now. Ndenda nyitithanie, ndagũcithie ndĩcinyitithanĩtie. Ũyũ nake akauga, "Good morning Kimuri. Mtoto wa mtoto wangu hau ũngĩ haha nake arauga mwana wake nĩ aratahĩka mũno mũno mũno. Amekuwa na, mtoto wangu amekuwa na shida ya kuvomit after every meal, that's akinyonya, na alianza hii shida akiwa 1 month na sahii ako 6 months na bado ana vomit." Ketwambe tũtakũre ĩno ya gũtahĩka. Reke tuge gũtahĩka ti kawaida. Mwana angĩonga nĩ arutaga, no arute iria, no ndagĩrĩirwo gũkorwo nĩ aruta iria rĩingĩ, especially angĩkorwo nĩ ũhotaga kũmũruta rĩera, wamuongithia ũkamũruta rĩera wega, no arute karia kanini, no kũruta iria rĩingĩ rĩrauma nginya na maniũrũ, ĩyo ti kawaida. No ũcio wa mĩeri 6 gũkora nginya rĩu ndarongerera kiro wega, tondũ angĩkorwo akoretwo agĩtahĩka mĩeri 5 ti wega. Koguo nĩguo neke athiĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ. Kwĩ kĩndũ twĩtaga reflux. Ĩgakorwo njĩra ĩrĩa ya gũtwara irio nginya ĩgakinya the stomach rĩ, hau ĩkinyagĩra hau junction ĩyo ya stomach, ĩgakorwo ndĩrĩ ndĩranyitia wega. Rĩu mwana arĩa irio kana anyua onga iria rĩkambata rĩgacoka. Koguo nĩ na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũru nginya ũtũme mwana ndakongerere kiro wega na ndagakũre wega. Koguo nĩ wega athiĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ na athondekwo. Na athondekwo, kwĩ mĩrimũ ĩtathondekagwo thikũ 3 kana thikũ 2 ĩgathira. Kwĩ mũrimũ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ agakũhe ndawa ĩno, agakwĩra ũcoke rĩna. Koguo athiĩ thibitarĩ athondekwo, ndakauge ũhoro ũcio nĩ wathira, abuatĩrĩre na ndagĩtarĩ ũrĩa akwĩrwo. Njega njega. Take njũrĩrie atumia ũrĩa nyonaga kana karĩkia kuonga rĩ, gakerwo kerũkio. Kana kabatiĩ kũrutwo rĩera rĩu atĩa? Wongithia mwana nĩ makĩonga rĩmwe nĩ mongaga rĩera. O makonganĩria hamwe na rĩera? Yeah, rĩu rĩathiĩ ndarĩ nĩ kwĩna iria na kwĩna rĩera, na rĩera rĩgũka igũrũ tondũ rĩera nĩ rĩreraga. Rĩu waga kũmuta rĩera rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩkuma rĩ, rĩkuma na iria. O rĩu kerũka gakerũka na iria. Ĩĩ, na rĩngĩ na ti wega gakĩerũrũka rĩngĩ ũkaigĩte gakome. Tondũ no gaitwo. No gaitwo. Koguo wagĩrĩirwo kũigĩra mwana haha, na ũmũigĩre haha na ũreke atumia aingĩ, tondũ ahinywo gatakahinywo hanini nĩ nyondo. Wamũigĩra hau ũkamũ Koguo ti kĩande? Ti kĩande nĩ Kana rĩmwe mwana kĩande nĩ kĩũmũ atachugũragia mũno. haha ũguo. Tondũ nĩwona kana kau gatikorwo gakĩhota gũ support kĩongo. Koguo wamũigĩrĩra ũguo rĩ, kĩongo nĩ gĩgũikara ũguo. Koguo ũrenda ũmũigĩrĩre haha, ũmũthathae hanini ũguo nginya ũigue nĩ aruta rĩera. O ta ũrĩa ũigua onawe waruta rĩera, ah, ũguo. Gakerũka. Gakerũka. Rĩu gakerũrũka rĩ, no ũmũigĩrĩre Na it's supposed to be akome. a routine? Yes. Every time mũtumia arongithia? Yes. Wongithia mwana no nginya ũmũrute rĩera. Ona rĩrĩa arongithia rĩ, thikũ ici nyonaga njenga Kahumbĩrĩtwo na macuka, mwana kabatiĩ kuongithio atĩa? Mwana ndagĩrĩirwo gũkorwo na hatigĩrĩirwo gũkorwo na macuka harĩ we na mwana. Mwana wagĩrĩirwo kuoya mwana atarĩ na macuka, ũmũigĩre haha ũmuongithie, then ũmũhumbĩke, ti kũmuoya macuka-inĩ then ũmuongithie. Oh. Na ũkĩmuongithia ũka make sure nĩ aranyita nyondo wega nĩguo ndakonge rĩera rĩingĩ. Na ciana ciitagwo nĩ nyondo? Ĩĩ, no ĩ nyondo yagĩrĩirwo kĩanjĩrĩria kũruta iria, ĩruta iria na ihenya mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, no aitwo nĩ iria tondũ korwo riumĩte rĩ rĩingĩ mũno. Haya, huyo aletwa Stella Mureithi akauga, "My child is 7 years old. Akioga, she tends kuhisi uchungu sehemu yake ya siri. Again, sometimes she urinates after every 3 to 5 minutes. Nini inaweza kuwa ni shida? Ndenda tunyitithanie na ũyũ ũngĩ urauga, mtoto wa mtoto wangu alizaliwa bila vaginal opening. What's the way forward?" So ũcio wa kũigua gũtinda akĩthuguma maita maingĩ na kũigua ruo agĩthuguma rĩ, most likely no ĩkorwo nĩ mathĩna ma ũrĩa mũndũ ombĩtwo, ta ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga, ĩgakorwo rĩngĩ njĩra ĩyo ya ũciari rĩ ndĩũmbĩtwo ũrĩa yagĩrĩirwo, rĩngĩ nĩ nini hanini na no igue ruo. Koguo kũrorwo nĩ wega nĩguo ndagĩtarĩ amenye atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ya ũciari nĩ ĩ sawa. Then ũngĩgĩa infection rĩ, kaingĩ ũgũtinda ũgĩthuguma maita maingĩ na nĩ Like a ũkũigua UTI ruo. or something. Yes. Rĩu nĩ wega athiĩ athimwo na nĩ ndagĩtarĩ. Ũcio wauga atĩ mwana aciarirwo atarĩ vagina rĩ, koguo that is a very major thing. Agĩrĩirwo aroke thibitarĩ rũciũ tondũ tũmenye kana nĩ vagina atarĩ kana nĩ aya twĩtaga thikũ ici tũramĩta hermaphrodite, andũ mamwĩta hermaphrodite, tũramĩta intersex. Koguo mũndũ agakorwo rĩngĩ Ena ciĩga cierĩ. Ĩna ciĩga cierĩ kana kĩĩga kĩu rĩ, ndũramenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. No rĩmwe vagina no ĩkorwo nĩ kairĩtu na vagina nĩ ĩhingĩte. No rĩu ũcio agĩrĩirwo athiĩ one ndagĩtarĩ, no anjĩre ndagĩtarĩ wa ciana kana no most agũteithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ wa atumia aya twĩtaga gynecologist, eh? Tondũ nĩ magĩrĩirwo gũ confirm kana where is the vagina there. Nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa andũ aya intersex, eh? Tondũ no korwo nĩ uga ndarĩ vagina, ndarĩ no, it's just an opening, na opening ĩyo rĩ yũkaga haha igũrũ nĩho ũrathugumĩra na hau hangĩ nĩ vagina. So ndĩrarigwo okorwo hau nĩho hahingĩte rĩ, we need to find out, is the vagina there in the first place? No kwere intersex nĩ kũgũtuĩka rĩngĩ no korwo onakorwo tene metagwo hermaphrodite, nĩ ngwĩciria kiugo kĩu nĩ kĩeheririo rĩ, ĩkorwo atĩ one organ nĩ dominant. Nĩ tondũ agĩthiaga bata nakĩ? Ĩ nĩguo ndauga mũtumia nĩguo athiĩ batarĩ hau hagũthiĩ gũthuguma rĩ na vagina, they are almost at the same, especially harĩ twana, citikoragwo citiganĩte. Koguo okorwo nĩ arathuguma rĩ, na hau ũrona he hahingĩte, kwĩ handũ hakoragwo ĩho no kũhinga ĩhingĩte, so it's just no gũthiĩ Opening. kũhingũrwo na surgery. Rĩmwe ona nĩ ka ona ti surgery, nĩ ka kakothi kanini kangĩhota kũhingũrwo na ihenya. No rĩu rĩ, koguo kũrorwo nĩkuo important nĩguo tũmenye, is the vagina there in the first place? Okorwo ĩho rĩ, okorwo nĩ kũhingana rĩ, then no tũhingũre. Haingũrwo ndagĩtarĩ. Yes. Ngacokia harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo testis. Huyo akauga, "Hi Njenga, mtoto wangu alifanyiwa operation ya kuteremsha mbegu zake for 2 years ago, na sahii mbegu moja imeteremka, haijateremka bado. Uliza daktari kama inaweza teremka." An kuma from Kariobangi South, "My son alikuwa na shida ya mbegu moja, haikuwa inateremka na akafanyiwa operation last year, but one ilipotea tena. What do we do kindly?" Nä kä å ria kä mũno, na especially tugire mwana akinya mwaka na nuthu, hau nĩho rĩngĩ surgery ĩkagwo. Angĩkorwo surgery nĩ yekirwo na ndĩharũrũkĩte, most likely ndĩkũharũrũka, na it is very important makorwo makĩrwo nĩ ndĩgĩtarĩ wake kana nĩ kũrutwo yarutirwo, to tugire ngĩaga kũharũrũka, ndĩgĩtarĩ nĩ athiaga akauga reke gĩthenge tu kana gũkorwo na matierirwo, but To be sure na gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ, agĩrĩirwo nĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ rĩngĩ, preferably kũrĩa agĩkĩirwo surgery, kana no akĩone urologist ũngĩ, kana agĩthiĩ urologist ũngĩ ekwo kĩndũ gĩtagwo a repeat ultrasound o ĩrĩa ĩkĩtwo mbere rĩ. Rĩu ekwo to na mwana no ekwo maita maingĩ mũno, na mũtumia wohete nda no ekwo as many times as you can, tondũ ĩyo ndĩrĩ x-ray, ndĩrĩ thĩna ĩngĩrehera mwana. Tũmenye kana mbegũ nĩ kũrutwo yarutirwo, kana hihi rĩ ndĩahotire kũharũrũka wega. But mũndũ anekwo surgery, mbegũ ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũiguĩkaga, although most of the time nĩ yonekaga ĩ igũrũ hanini gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ gũtagwo yagĩtagirwo ĩharũrũke, na kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩ more reactive, ũkona ĩgĩthiĩ kũhutio nĩ ĩrambatĩra, no nĩ ĩraiguĩka. Uga ĩkahiũka. Ĩkahiana ta yahiũka igũrũ, ĩgacoka hanini, no nĩ ĩgũcoka. Na kaingĩ especially ciana ici, wega nĩ ũciceke rĩrĩa ĩngĩ ũracithambia, na mwana wa mĩaka 7 most likely ndũrathambia rĩngĩ, nĩ rĩrĩa relaxĩte e mũciĩ, ta rĩrĩa aikarĩte kĩraĩ-inĩ kana ĩ harĩa athambagĩrio rĩ. Kagĩota mwaki. Ĩhĩ ĩhĩ, rĩu rĩ mwaki rĩu nĩ gũkorwo na mwana nĩ kũrigwo nĩkĩ. So rĩngĩ aikarĩte harĩa athambagĩrio rĩ, nyina kana ithe, nĩ wega tondũ athiaga rĩngĩ kũmwarĩria karĩ o kũmũthakia, akamĩhutia, akaigua kana ĩho ĩyaga. Nĩ comfortable. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtura ĩharũrũkĩte, no ĩngĩkinya nĩ ĩraga, kaingĩ mwana ũcio nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ĩha. By the way, harĩ gakoragwo na ĩmwe. Ĩ, kũrĩ mũndũ ũciaragwo na mbegũ ĩmwe na agatũra nĩ ĩmwe ũtũũro kũhiũka ĩgaikara igũrũ, ka ũgaciarwo tu wĩna ĩmwe tu. It's a funny, tondũ na nĩkĩo ndagĩtarĩ arauga andũ aitũ, niĩ ndiũĩ he andũ magĩaga na mentation atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kiriniki ena nda ya mĩeri 4, ena nda ya mĩeri ĩigana. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kiriniki ona ũtohete nda, tondũ organogenesis kana kũform organs icio tũrarĩrĩria rĩ, cifomagwo mĩeri ya mbere 3, the first trimester. Trimester ya nyingĩ. mbere. Ĩĩ. 3 months. Ĩĩ, ĩkoragwo ĩ very important ĩyo, na nĩyo kaingĩ ũtagĩrĩirwo nĩ Hau nĩho gũkorwo- mũndũ athondekagĩrwo. Niho mũndũ athondekagĩrwo. Okay. So mutations ici igũka rĩ, kaingĩ ciũkagĩra hau. So ĩgakorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ athiĩ rĩngĩ test ici ĩno na ndĩabomire, ndanona angĩ yabomire ĩgĩikara na nda na thĩiniĩ pelvic. Na so kĩrĩa rĩngĩ angĩthiĩ ndĩgĩtarĩ amĩage rĩ, nĩ egũthiĩ eke ultrasound amĩage, ũigue rĩngĩ nĩ etia MRI arore kana ĩnda, tondũ harĩ ĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrengwo na ĩrutwo ndĩkae gũ cause cancer icio tũrauga. So nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyeka nĩ kũbomu ĩtabomire, nĩ kũbomu yabomire ĩgĩtigwo na within the pelvic ĩha, nĩguo ĩthengio okorwo ndĩrĩ mũhuko. He ũngĩ haha ĩ, nĩ gũikĩria tũraikĩria, arauga, "Hi Mike and Njenga," ti mwana no mwana wa mũndũ, akauga, "Niulizie daktari, mimi niko na miaka 26. Inakuaga na testis moja yangu inakuaga na play, ina play, inapanda inapanda, then ina kidogo inarudi kwa mfuko yake, but huwa haipandi saa zote. Is there a problem? How can I what can I do to retain it inside now the scrotum all through?" Tũgĩikĩria. Ah, kĩũria kĩega mũno, na ndĩmwĩre ũcio ndakamake. Mbegũ ĩtaharũrũkĩte ndĩharũrũkaga, ona ya kamwe harũrũke kamũhuko-inĩ, ĩcokaga o harĩa yuma. Ĩno yake nĩ iria twĩtaga retractile testis. Retractile testis nĩ kuga mbegũ ĩno rĩ ĩ nomo, no kamũberethi ka karĩa kanyitĩte, ti kamũberethi, nĩ kamũkiha karĩa kanyitĩte mbegũ ĩno rĩ, nĩ ka overreactive such that nĩ karenda gũikara gagĩkaga atĩa, nĩ ĩrakorwo ĩna ĩkĩjack mũno ĩgĩcoka na mũhuko-inĩ. Na as long as nĩ ĩraharũrũka agacoka ĩgecokia rĩ, ũcio ndarĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩna thĩna wa testicular cancer. Kĩrĩa ĩngĩka nĩ ahũrwo ultrasound. Akorwo ultrasound ĩrauga ĩ kamũhuko-inĩ, onakorwo nĩ ĩrarũgarũga na size yayo, tondũ nĩ tũroraga size, tondũ size ya mbegũ ya mũndũ wa mĩaka 26 yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo about 3 cm to 4 cm. Angĩkorwo nĩ njega na size nĩ njega na nĩ ĩraharũka mũhuko ĩgecokia rĩ, ĩyo tũtimakaga. Ĩĩ, ĩyo tũtimakaga, ndakae kũmaka. Na it can't- mathĩna maya marĩa manene nĩ ĩrĩa ndĩraharũrũka. Ona wamĩgucio mĩkamĩ mĩkamĩ, tondũ twana tũu ũthiaga ũkamĩhihinya, wathiĩ kũmĩnyita ĩgacoka na kũrĩa igũrũ. Ũkahihira. Ĩ, nĩ ta gũkama ũrĩa nĩ ta gũkama ũramĩkama ĩharũrũke kahora, ũkona nyingĩ ndĩreka ũrĩa, no akorwo nĩ ĩcokagia na ĩgathiĩ rĩ, it's okay. All right. It's okay. All right. Thank you. Dada tuikirie. Daktari, I'll leave you with this question. Haya Kimuri, hebu niulizie daktari, mtoi wangu alianguka akiwa amelala kwa kiti. Time 2 ameanza kutambaa, sijui kama ni kushtuka ama aligongwa kichwa hapa nyuma. Alikondoa macho like for 2 minutes agikura maitho, kisha akarudi nomo. Sahii akishtuka huwa anakondoa macho ama ana lose conscious for some minutes. What should we do? Nimejaribu several hospitals, sijapata solution. Kindly nisaidie. He is 2 years and 4 months. Nitũgũcokia kĩu twacokereria tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie njoke kahinda gatarĩ kũnene. Kuwa Aviator player of love on Shabiki.com juu hii Feb huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better ukihit the highest multiplier of the week, kwani una win 500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB 428. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha, ketũteithie ũyũ mwana wake wagũire anjia time ya gũcrawl, na akauga mwana ũcio nĩ akũrire maitho ndagĩka cigana ũna, agĩcoka nomo. Rĩu arauga rĩu ũngĩmũmakia kana amake, akũraga maitho na akagĩa na kũng'ang'athara for a few minutes, agacoka wega. Akauga she has tried to go to many hospitals but ndarateithĩka. Neke ndĩmwĩre athiĩ specialist ta pediatrics, andũ ũrĩa ahara mwana ũcio aronekana hĩndĩ ĩyo agũire rĩ, no akorwo nĩ agũire kũgwa nĩ kwarĩ kũgwa, kana akorwo nĩ convulsions, kũng'ang'athara ang'ang'atharire. Ciana nyingĩ cikĩng'ang'athara rĩ, kaingĩ cikoragwo cikarĩire gĩtĩ kana cigĩthaka. Rĩu kaingĩ aciari meciragia nĩ kũgũthwo agũthwo. Oh, atĩ aragũire aragũthwo. But yarĩ kũng'ang'athara kwa mbere. Okay. Na nĩkĩo ũrona rĩu gũgĩcokera, tondũ kũgwa ona ũngĩmakia mwana onokorwo nĩ kũmaka amakĩte mũno rĩ, nona ndagĩrĩirwo kũ lose consciousness, na ndagĩrĩirwo gũkũra maitho. Kũra maitho ti kawaida ona mũndũ amakĩte. Koguo nĩ wega onekane nĩ ndagĩtarĩ, tondũ kũringana na ũrĩa arauga nĩ ta kũng'ang'athara. A trauma, pediatric trauma. Taru haha ũyũ arauga, hey Mike, nataka niulize Jerry, in case wakose veins za mtoto 6 months old, what alternative method do they have? Ama watangoja mpaka kesi ingine? Na kaandika hau Equity Afya Utawala. Na na ndano no na ndagĩtarĩ nĩ oĩ. My son ũngĩthiĩ nĩ akwĩraga no ndunga, hakuna ndunga leo, tondũ nĩ agĩire na ka trauma agereire thibitarĩ magĩcaria mĩkiha. Ũyũ agoka akamũtheca agathiĩ, ũyũ agoka akageria, until one gentleman wokire na akĩona mũkiha kũgũrũ, harĩa kũgũrũ. Traumas ici rĩrĩa mwana twakũrehera, rĩngĩ mwana ũyũ nĩ makĩrĩ na fever na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ mũkũnidi kũmwĩkĩra maĩ, nĩ mũkũnidi kũmũruta thakame, nĩ procedure irĩkũ mwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kwehereria mwana ũyũ traumas ici? Okay. Nĩke tuge mĩkiha ya ciana ndĩonekanaga na ihenya, and especially ciana ci hĩndĩ ĩrĩa cina mũrimũ. Kaingĩ rĩngĩ ũkĩmuona agĩthaka nĩ ũkuona tũmĩkiha, no hĩndĩ ĩrĩa arwara ũkona tũmĩkiha tũu nĩ tuora. Na tuge it's a challenge ona harĩ mandagĩtarĩ kuona mĩkiha ĩno. Rĩu woka tuge nĩ twaranĩria na nĩndakwĩra nĩ ngũtheca mwana cindano na tũgathiĩ tũkanjĩrĩria gwetha mĩkiha, rĩmwe tũngĩaga nĩ tũkũrora mũrimũ ũrĩa. Angĩkorwo mũrimũ ũrĩa ti mũũru mũno rĩ, no ngwĩre ũnyue ndawa cia kũnyua na kanua, tuone ũrĩa mwana agũthiĩ na mbere, handũ ha gũthiĩ na mbere kũiguithia mwana ruo gwetha mũkiha. That is hĩndĩ ĩrĩa twĩna option no tũnyue ndawa cia kanua. Cia kũmeria. Cia kũmeria. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana e mũrwaru biũ, tuge nũ nĩwoka wondi, mwana nĩ mũrwaru, nĩtwetha mĩkiha nĩtwaga, rĩu nĩtũthiaga theatre, tũgekĩra mũkiha ũngĩ wĩkagĩrwo haha kana haha kĩero-inĩ. No nĩkĩ apologize harĩ Etagwo atumia. Joram Mbugua. Joram, nĩ ũndũ wa that trauma, na njuge ti raithi, na nĩkĩo ona mandagĩtarĩ arĩa aingĩ mathomeire pediatrics nĩ mahotaga gwĩkĩra kuona mĩkiha ĩyo kaingĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩte maita maingĩ. Ti atĩ nĩ ega gũkĩra andũ arĩa angĩ, nĩ gwĩka maita maingĩ. Rĩu ũrĩa nyonete twana tũingĩ rĩ, rĩngĩ ndoka toguo uga ndagĩtarĩ nĩ okire na akĩona kamũkiha harĩa kũgũrũ-inĩ. Rĩu ũngĩka maita maingĩ, andũ nĩ ũhotaga kuona mĩkiha. But sometimes it is very traumatizing. Na the other thing ĩngĩ ingiuga, wĩ mũciari warehe mwana thibitarĩ na nĩ werwo nĩ arenda gwethwo mũkiha, kaingĩ nĩke ndetere mandagĩtarĩ haha njuge atĩrĩrĩ, let the doctors be, ũmahe time methe mũkiha ũcio. Na most of the time ũngĩikara hau na nĩ ũranyita mwana ũcio rĩ, mũtumia ũcio kana baba wa mwana nĩ aiguaga e traumatized, na rĩmwe ũkona nĩwe ũrakwĩra tigana na gwetha mũkiha ũcio. So most of the time ũngĩhe ndagĩtarĩ time rĩ, na waigua nĩ ũratuĩka overwhelmed, no wehere hanini, kaingĩ mũkiha ũcio nĩ wonekanaga. No mandagĩtarĩ mangĩigua nĩ ũramahe pressure mũno, tondũ nona ũndũ ũyũ ti ũndũ raithi wa gwetha mũkiha, nĩ kaingĩ nĩ makũ give up. So it also depends na attitude ya mũciari. Okay, sawa. Rĩu tondũ kũndũ ndathire ngĩona mwana anyitĩtwo, ekĩrĩtwo toci gũkũ rungu, magĩcaria mũkiha. Heka kĩndũ ũngĩkĩra getagwo vein finder, wakamũrĩka ũguo rĩ, gakonania tũmĩkiha, na kwĩ hĩndĩ ũngĩkĩra nginya kanyamũ kau na gũtirĩ kĩndũ ũrona. Oh, kũu ti toci ĩrĩa Toci ya kawaida. motorite. Ĩhĩ, nĩ toci ĩkoragwo na LED light. Oh. Yamũrĩka ũguo ĩkonania mĩkiha ũrĩa ĩrathiĩ. Ĩĩ, na kwĩ hĩndĩ wĩkĩraga na ndũrona. Ũkamĩaga. Ĩĩ, especially twana twarwara rĩ, kuona mũkiha ĩkoragwo ĩ very difficult. Tigĩtie ndagĩka 4. Atĩ ndagĩtarĩ Mũyahudi anjĩra nĩ agagĩcera. Akoragwo kũrĩa South, nĩguo atĩ athiĩ South Africa nĩ agoka kuga nĩ ũthondekanaga wega. Thank you. Ũguo mbiru Thank you. ĩgagĩkorwo ĩrĩ yakwa. Mũyahudi. Ta rĩu ona nĩ njenga nĩ njĩra ya gũthiĩ kwa mũthuri ũyũ, nake ndĩmũthite ũyũ ũrona, ndagĩtarĩ, ngarutwo thakame. No ũririkane? Ĩĩ. Ningĩ batata gũkũ rũgongo rĩ, nasi agoka akanjĩra ndĩna 100, ngĩrũruta guoko rĩngĩ. Rĩu rĩ, mũrĩkate andũ kũmenya kũmenyera atĩ rĩu nginya ngũrage ĩkaĩ mũndũ atwara thakame yakwa rĩu kwanja rĩu tiga ũguo, ona njenga rĩ nĩgothe kau ga gwethwo tũmĩkiha. Oh. Nĩ gũthĩnanga maranga nĩ wathecwo hanga nĩ ningĩ anga na gũkũ. Experience ĩyo rĩ, nĩkĩo ũbatiĩ gũthiĩ kũrĩ mũndũ professional? Ĩĩ, nĩkĩo ũbataire gũthiĩ kũrĩ mũndũ professional. Ningĩ nĩ tugaga harĩ gwetha mũkiha nĩ ta bundi wa mbaũ, carpenter, athimaga matatũ agarenga rĩmwe. So tũgĩcaria mĩkiha, kĩrĩa tugaga nĩ atĩ amba ũũrore biũ, tiga gũteng'erera cindano, ũcarie, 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 ũcarie maita merĩ ona matatũ. Wona nĩguo ũyũ, you go for it, tondũ ũmenye ũru wa mũkiha ũyũ nĩ atĩ waũtheca, waũhĩtia, nĩ wora okorwo uma haha rĩu. Ũraga. Ĩni akĩrĩ nĩ ũraga, tondũ nĩ kũmaka, tondũ nĩ waigua ruo rĩ handũ hothe na endings rĩ, no nginya ĩthengere ruo, tondũ nĩguo tũmbĩtwo. Harĩ aciari nyingĩ especially nĩ atĩ nĩ wega watwara mwana thibitarĩ, we wĩyũmĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ, ona niĩ ndĩ ciana, ndingĩenda mwana wakwa arware. No mwana, hinya wa mwana umaga harĩ mũciari. Ũngĩthiĩ ũnyite mwana ũinaine kana ũrakare, nĩ arakaraga. So wagĩrĩirwo nĩ wathiĩ, okorwo mwana nĩ gũgĩthecwo arathecwo cindano rĩ, ũmũnyite na ũmũ comfort na wĩ ũguo ndagĩtarĩ auga, ũmahe time. No kũrĩa amwe ũthiaga ũgĩthiĩ kuoya guoko ũguo, ũkona mũciari nginya rĩu nĩ ahianire, ona nĩ tawe tũrahe first aid gũkĩra mwana ũrĩa tũratheca cindano, na nĩguo cindano icio itekuoneka. Ĩ kĩrĩa ĩ mũndĩ njũke thibitarĩ ngore nĩ mũkũrakananĩtie na nyina andũ rĩngĩ no ũthece ũrĩa gũtagĩrĩire? Aca, kaingĩ Ũrigitani nĩ kĩndũ very sensitive, na nĩkĩo through training wĩragwo mathĩna maku ma kũrĩa umire maiga mũrango-inĩ ũrĩ moyo ũgĩcoka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũhoyaga Ngai aroke thibitarĩ, na especially gwoka thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũka by choice. So we try, na thibitarĩ nyingĩ nĩ ikoragwo na like, ĩtagwo mental health, ũgakoragwo mũngĩrora na ũka avoid burnout, ũkaroraga wona mũndũ ta ena kamũthenya koru rĩ, ũkamba kũmwarĩria nĩ ũndũ wa kũ avoid mathĩna ta macio. Tatwĩre, ciana irakorirwo ciahingũra cukuru, twĩke atĩa? Tondũ nĩ irarwara, tũreke magĩe na herd immunity? Tũkuga we ride through the storm. Okay, kũhingũra thukuru ũguo ndagĩtarĩ augire, na especially twana tũtũ tũnini, is a storm, nĩ storm na nĩ ĩgũthira. However, we wĩ mũciari, rora mwana waku. Angĩkorwo mwana waku nĩ ũrona agĩtorio, first of all tuga, especially mwana angĩanjia kũgĩa fever, ndagĩrĩirwo nĩ gũcoka thukuru fever ĩyo ĩtathirĩte within 24 hours ategũtũmĩra ndawa. So nĩguo ona ndũkagwatie ciana ici ingĩ, tondũ mĩrimũ mĩingĩ ĩgwatanagio rĩrĩa fever, nĩguo ĩ virus ira mwĩrĩ ũrarũa na virus ici. And the other thing is, ũngĩona mwana ndaraigua wega rĩ, teng'era even dispensary ĩyo ĩ hau hakuhĩ, thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ. To nginya thecwo cindano, to nginya heo, ũget reassurance kuma kũrĩ ndagĩtarĩ ũcio, nĩguo at least mwana ũyũ ndagae gũthiĩ na mũrimũ rĩngĩ kwaga kũrwaria thukuru. Na thukuru nacio, the administration ĩkorwo ĩkĩrora nĩ mwana ũrĩkũ mũrwaru, to no wĩtĩre mũrwaru, mũciari mwana wake ambe aige mwana ũyũ kando, tondũ if you don't control that, rĩngĩ mũgũtinda in a vicious cycle. Ũhoro wa tu wa gwĩthamba, basic hygiene wa gwĩthamba moko, nĩ gũtũmaga ona ciana ciage kũrwara? Nĩ ũtũmaga ciana ciage kũrwara, na andũ a administration cia cukuru nĩguo ngwenda kũmarĩria matake ũhoro wa one, maĩ marĩa ciana ciranyua makorwo me treated. Nĩ nyonete cukuru imwe cikĩra ciana cikue maĩ, which is okay, but ciana ciakua maĩ ũkoraga bado nĩ iranyua maĩ marĩa ma mũberethi, marĩa marahũthĩra gwĩthamba mauma kĩoro. Koguo nĩ wega maĩ me ma cukuru, of which is a requirement by the Ministry of Health, magĩrĩirwo gũkorwo me treated. Ciana especially ici nini nĩ ciagĩrĩirwo gũbuatĩrĩrwo kuona nĩ cirethamba moko kamũiria marĩ irio na mahũthĩra kĩoro. Koguo nĩ wega administration cigakorwo na handũ sink, ũrĩa twathondekire hĩndĩ ya COVID, handũ andũ marethamba moko na hena thabuni. For sure gwĩthamba moko nĩ kũgiragĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ĩ twana tũ encourage maita maingĩ nyonaga mĩrimũ yatuo nĩ ya kũhaya, ũragwĩkĩra tũ mask. Nĩkĩ tuge ndwendaga ciana ciĩkĩre mask, tondũ nĩ mwana no arware na akorwo oxygen yake ĩ thĩ na nĩ ũramwĩkĩra mask. Tondũ ona nginya hĩndĩ ya COVID nĩ twaugaga ciana below 5 matigekĩre mask. No ũrĩa ndagĩtarĩ auga, mwana arwara, mwarimũ nĩ arore mwana arwara mũno ena fever na kĩ, nĩkĩ athiĩ aikare mũciĩ, na ũkahe mũciari instructions athiĩ athondekithie mwana, na no aikare thikũ 2 kana 3 nĩguo ndagacoke hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũcio wĩ igũrũ na nĩ kũhota kũhe ciana kũ spread mũrimũ ũcio ũngĩ harĩ ciana iria ingĩ. Atĩ allergies nĩ ciũragaga ciana? Allergies no ciũrage ciana, especially mangĩgĩa mũrimũ wa asthma, hĩndĩ ĩrĩa marahingana gĩthũri nginya gĩkahingana biũ, makaremwo nĩ kũhuhia, na mũrimũ ũcio nĩ ũtuĩkĩte mũingĩ mũno O asthma. recently. Na aciari aingĩ nĩ mararega, mamwĩra mwana ena asthma makarega. Nĩ stigma. Nĩ stigma. Asthma nĩ ĩrĩ stigma mũno, na wahe mwana mũciari ndawa ũgakora ndarahe mwana. Na nĩ ĩhonagwo? Ciana nyingĩ nĩ yatungũrwaga mahũri ma mwana rĩ, makũraga nginya ena mĩaka 8. Koguo no ũkorwo na kana kena mĩaka 3 kana 4 kena asthma, by the time karakinya mĩaka 6 ũgakora attacks iria nĩ ciathiĩ thĩ biũ, nginya araikara mwaka ndarĩ na attacks. No kũrĩ arĩa magũthiĩ marĩ agima magathiĩ na mbere na asthma ĩyo. Koguo nĩ wega angĩkorwo mwana nĩ ahingana gĩthũri, ũbuatĩrĩre ndagĩtarĩ ũrĩa arakwĩra, tondũ waga kũhe mwana ndawa ici no akue, ũguo wauga, nĩ ũndũ wa kwaga kũhuhia. Na no menya kaingĩ mahinganaga ũtukũ, koguo na ũtukũ no wage gũkorwo ho. Na ona athiĩ na mbere na gũkũra rĩ, ũgakora mahũri marĩa ti mega, tondũ ndwamũheire ndawa, na atuĩka mũndũ mũgima akanjĩrĩria kũgĩa asthma ya andũ agima. Kũrĩkia tũrarĩkia. Na nĩ ngwenda tũcoke haha mũthenya ũngĩ twarĩrie ciĩgiĩ irio, tondũ nĩ wanjia ũhoro mũno wa irio, na ndanyita atĩ Atĩ rĩngĩ tũtirahe ciana irio iria ciagĩrĩire. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, ciana ici rĩ, especially ici cia mataũni-inĩ, chips mwitu ciyũire gũkũ. Pizza. Na nä ona arindire marĩa chips mwitu. Haya, mwana nĩ ingĩra nyũmba aheo irio arauga aca, arenda noodles, you know. Ona mehĩtaga mauga atĩ twathiĩ gwakwa gũtikarĩagwo gĩtheri kana nyama icio, kũrĩagwo noodles na pizza. Rĩu rĩ, hacoka hakinya handũ ĩ ũgakora mwana ũyũ rĩ, nĩ ũmũtigĩire house help, mũirĩtu wa wĩra, nake rĩ arĩ o kĩrĩa mwana ĩtirie nokĩo arĩka atĩa, na soda itarathira fridge. Kwanja soda gatũkaria ũhoro no wacio. Mĩgate. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria diet ya ciana ici mũno mũno, nginya ũkũria wa hakiri ciao na mĩĩrĩ yao. No tũkĩrĩkia kiuga kwa hĩrĩ, ta njĩra thĩinĩ wa na ndoria kĩũria gĩkĩ tondũ he mũthuri kũrĩa njikaraga, within that complex, mwana wake, mũthuri ndoĩ mwana wake nĩ arĩ allergy ya peanuts. Aoka na tũcũgũ na makarĩa na mwana, mwana imbe reke mwana aremwo nginya nĩ kũhihia. Rĩu nĩ mbu mũthuri akuĩte mwana. Luckily there was a man warĩ na kapen ũkakĩmũtheca kĩero-inĩ na mwana ũcio agĩcoka wega. Thĩinĩ wa first aid box kit, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo gĩa ciana ciakwa kana cia kĩa nyũmba? First and foremost, we ũratwĩrora nĩ ũrĩ first aid kit kwaku? That is very good, tondũ andũ aingĩ matirĩ first aid box, na nĩ yendagio nginya supermarket, nĩ mendagia first aid box. So ũndũ kaingĩ first aid box icio cirendio rĩ, citirĩ kĩndũ kapen kau ũrauga getagwo EpiPen, citirĩ, tondũ kaingĩ twaciuma tũtigĩa allergy. No ũguo twauga allergy nĩ ciraingĩha mũno, na the most difficult complication nĩyo ya kwaga kũhihia, tondũ no wage nginya gũkinya thibitarĩ, na no yũke na nĩ kũrĩa irio ta peanuts kana matumbĩ, kana no yũke na kũthecwo nĩ just Kana an njũkĩ, insect kũrathwo kana nĩ njũkĩ. njũkĩ. So that it's called an EpiPen, ĩkorwo na epinephrine. Koguo nĩ wega ka first aid box gakorwo na indo twa kũrigita rĩngĩ ũkĩgĩa kĩronda, gatawa ga gwĩkĩra, ĩgakorwo na that EpiPen, na no ĩkorwo na kamask, he kamask gakoragwo ho, mũndũ angĩremwo nĩ kũhihia rĩ, no ũmũhuhĩrĩrie akahihia. So I think that is a very good suggestion. Twagĩrĩirwo gũkorwo na first aid box harĩa mũciĩ-inĩ na harĩa tũraruta wĩra na macukuru-inĩ. Asante. Mere kwa heri na mere kũrĩa ũkoragwo. Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Ndagĩtarĩ Elizabeth Jerry, ngoragwo harĩa Equity Afya ya Utawala na Rwai, na nĩ thondekaga nginya andũ agima. Oh. No kaingĩ tondũ Nginya specialization athuri ta ithuĩ. Ĩĩ. No specialization yakwa nĩ ya twana, na nĩ nyendete mũno gũbundithia andũ, na nĩ ngoretwo na tũkurubu ũguo bundithagia atumia ũrĩa makũrera ciana. Koguo ũngĩkorwo na any question, no you can reach out to me through the hospital number ya Equity Afya. Okay, asante, asante. Ndakena nĩ kũigua nĩ ũrigitaga ona andũ agima. Nĩ nguoya namba yaku, twathiĩ handũ ngera andũ, "Oh, meet my pediatrician." Andũ angĩ gũkũ maitwĩra, "Meet my surgeon." Meet my mĩrĩ kwa heri, ndagĩtarĩ. Wa mbere nĩ ngatho mũno, na njokie ngatho nĩ gũtwĩta tũbundithie andũ aitũ, tondũ what I've realized, andũ aitũ mamenya nĩ mohĩgaga na nĩ macenjagia. Niĩ ngoragwo Rwaka, thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, na nĩ tũkoragwo Facebook, mũndũ ũngĩtwenda, St Peter and Ann Medical Center Rwaka, na namba itũ ya thibitarĩ ĩkoragwo arĩ 0722 150 620. Ĩĩ. Asanti, asanti. Kĩũria gĩkĩ nĩ ngũkũria rĩngĩ, thĩinĩ wa namba ciaku iria ciothe wĩ nacio thimũ-inĩ yaku, wĩna Njeri wa matumbĩ, Kĩmani wa makara, Njũgũna lon moa, nĩ ũrĩ namba ya ambulance? Thĩinĩ wa namba icio ciothe wĩ nacio, wĩna namba ya ambulance, atĩ kũngĩhanĩka kaũndũ o gothe nĩ ũkũhota kũhũrĩra mũndũ ũcio uge ndehera ya ambulance nĩ ũndũ ũrĩa kũhana? Please caria no menye hau hanyu kũrĩa ĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, thiĩ ũgũre ka first aid kit kegaikare hau. Nĩ tũgũka mũthenya ũngĩ naguo tũkwĩre atĩrĩrĩ, first aid kit ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna kĩna na kĩna na kĩna, no nĩguo kwehana tũthagumie njamba ya ĩra. Tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga twĩ hamwe hwaĩ-inĩ kũrĩa radio Inoro, ningĩ tũkiuma na ndagĩtarĩ Elizabeth Njeri wa Mwangi, nderwo arũme Njenga magathiaga kiriniki. Magathiaga kiriniki. Kiugo gĩa gũtiriha nĩ thimo 26 kamariga 17, thimo 26 kamariga 17. Mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ ene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ ene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Rĩu team ya kikosi kizima cha mizinga nĩ yakinya. Ĩĩ, rĩu ũngĩrora rĩu bũrũri nĩ ũkũrũgama. Mũndũ wa mbũciĩ harĩa na na Kate. Ciana rĩu no nginya atĩ icokio na ng'ong'o, ĩĩ, tondũ ũhoro ũrĩa wĩ mbere nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ngatho nyingĩ. Kate nĩ anjia gwĩka rehearsal ya Valentine, koguo nĩ mũkũmuona agemete o ũũ wega. Ithuĩ tũtikuongerera kana tũrutarute, tũgũkinyĩria hau. Uge waku nĩ ũgũkorwo ũkĩiguo, marĩrie 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Mũtindie thayũ mũngĩrora rĩmwe gũkũ mĩena, nake Jehova Ngai amũrathime.